Kameme FM official fan page. Na ngurikania Wangari Sokomurwa thoko ya Kameme nĩ hingũre na nĩ nene mũno makiria. Guko-inĩ gwakwa ũngĩrora nĩ ũkuona nyitĩte kĩ? Thimo. Kĩndũ gĩgwĩtwo thimo. Smartphone. Yes. Ĩno ti thimo nini, na nĩ thimo ya mbeca nyingĩ. Harĩa thĩ nona twĩna nduthi, guko nona twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo TV, smart TV, twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo gas cooker, twĩna mbũri ya thigũkũ. Indo icio ciothe ũracigũra kũrĩa thĩinĩ wa thoko ya Sokomurwa na kwĩgũrĩra indo icio ciothe nĩ ũndũ mũhũthũ. Tondũ ũrabatara gwĩka atĩa? Ũrabatara kuhinya *292#. Wahinya *292# ni ukureherwo indo iria ci thĩinĩ wa thoko. We ũrĩa ũrabatara gwĩka no gũcagũra kimwe thĩinĩ wa indo icio ũgũkora hau thĩinĩ wa thoko. Ucoke wĩigĩrĩre bidi ĩrĩa ya thĩ mũno ĩtarĩ ya igwĩkana. Rũcinĩ nĩ ũiguire mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Manyare nĩ aneanire kĩndũ gĩgwĩtwo TV, aneanire kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher. By the way tũrĩ na shopping voucher. Thaisi ta njĩra ũingĩrĩte thĩinĩ wa thoko ũkĩgũrĩra shopping voucher ya mũigana wa ciringi 15,000 na ciringi 40 peke yake. Ũngĩigua atĩa? Ũkenete. Guthoka thĩinĩ wa thoko ya Sokomurwa *292#. *292# wathi hau wĩcagũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora ũrĩa mũnini mũno ũtarĩ wa igwĩkana. Ndakumenyithia ho twĩna nduthi ya mũigana wa ciringi 150 na nĩ ũyũ nĩ mweri wa mambura. No ũkorwo rĩngĩ nĩ ũraigua mũhuko ndũikaire wega na rĩngĩ wĩgũrĩre nduthi ĩyo. Handũ ũyũ ke nduthi rĩ no ũtũmĩrwo kĩndũ thimũ-inĩ yaku. No iganĩre thimũ-inĩ. Nĩ ũngĩkirio 150 rĩ ũkĩrĩ sawa. Uko sawa. Wagisort bills ciothe cia December nĩguo na January na school fees. Bas ingĩra thĩinĩ wa thoko ya Sokomurwa *292# wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda hau na thogora ũrĩa mũnini mũno ũtarĩ wa igwĩkana kuma ciringi 20 nginyagia ciringi 60 nĩguo ingĩra kuoro rĩu. Sokomurwa kila kitu kwa bei yako. Mwena ũrĩa ũngĩ ngona badi yako nĩ setete ame tayari ndũgĩtwo macho juu ngita icio. Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma. Miaka mitatu kule Japani, kusomea udaktari. Stella wangu, nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo, miaka mitatu kwenda kusoma. Miaka mitatu kule Japani, kusomea udaktari. Stella wangu, nilivyompenda Stella jamani, nikajitolea kwa roho moja, nikauza shamba langu sababu yake yeye, nikauza ng'ombe na mbuzi sababu yake yeye, nikauza gari langu sababu yake yeye, nikauza gita yangu sababu yake yeye, ili yapate nauli ya ndege na pesa nyingine za matumizi kule Japani. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5. Hiyo ilikuwa tarehe kamili ya Stella kurudi Kenya. Ilikwenda uwanja wa ndege kwenda kumlaki Stella. Ilikuwa na Uncle Kilinda na mke
mkewe na watoto wake. Nilikuwa na Uncle Gendo na mkewe na watoto wake. Nilikuwa naye Mwangi wa Ndalama pamoja na bibi yake Sheila wangu. Yo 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 yo, I love you Stella mama. Yo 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 yo, I love you Stella mama. Kwa nini kunichanga changa hivyo Stella kama mpira uwanjani? Kwa nini kunichanga changa hivyo Stella kama mpira uwanjani? Endira kole yone nyamo mwendo ngwetereire. Endira kole yone nyamo mwendo ngwetereire. Ngwetereire, ngwetereire, kole yone nyamo ngwetereire. Etaga nyamo cia gĩthaka mwendwa rĩtwa rĩaku. Etaga nyamo cia gĩthaka mwendwa rĩtwa rĩaku. Rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩaku, nyamo cia gĩthaka rĩtwa rĩaku. Rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩaku, nyamo cia gĩthaka rĩtwa rĩaku. Endire kũhũrwo nĩ anake mwendwa ngwetereire. Endire kũhũrwo nĩ anake mwendwa ngwetereire. Ngwetereire, ngwetereire, kũhũrwo nĩ anake ngwetereire. Ngwetereire, ngwetereire, kũhũrwo nĩ anake ngwetereire. Rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩaku, nyamũ cia gĩthaka. Tũkũgandĩre ndari na ting'ano cia marimũ. Ngwĩra wendo itu mwendwa nĩ njiguaga niĩ ũnjigaine. Mwendwa rĩ wakwa hatarĩ nganja, ndahĩta ndoiga atĩ ndigagũtiga. I love you. Yondole kũngĩngarũra meciria niĩ ndiganĩrwo nĩwe. Amarĩa mothe twanekaga mami niĩ ndiganĩrwo nĩmo. Mwendwa rĩ wakwa hatarĩ nganja, ndahĩta ndoiga atĩ ndigagũtiga. Kũngĩngarũra meciria niĩ ndiganĩrwo nĩwe. Na marĩa mothe twanekaga mami niĩ ndiganĩrwo nĩwe. Mwendwa rĩ wakwa hatarĩ nganja, ndahĩta ndoiga atĩ ndigagũtiga.
Komane morueto maga mundo kanyanya gitama agatiga irio egwa gakikwayana na wa mutere mwendore wakwa atare kanja jaeta ndoiga atendiga gutiga kana mwendo aiba morango inekarera nagocogereria ngona negotukire uri wanyune kuraya mwendo ugekatia omathayo mwendo wakwa tikwenda gwakwa omathayo mwendo wakwa tikwenda gwakwa wanyona ndirisaine orokwa hoteka mwendo utuko tuweka muthenya njuke nguhimbirie mwendo yanageria kayo eroria gogakiari mwendo utuko ni moru omathayo mwendo wakwa tikwenda gwakwa omathayo mwendo wakwa tikwenda gwakwa mwendo ae ilionge wakwa nderegereire mwendo ae ilionge wakwa nderegereire mwendo ae manyona ndenyitite ruthia mwendo ae eciragio ria tugaturania mwendo ae manyona ndenyitite ruthia mwendo ae eciragio ria tugaturania mwendo ae nakwanyu nie ndigatiga guka mwendo ae nikabanjirwo ni ndahikire mwendo ae nakwanyu nie ndigatiga guka mwendo ae nikabanjirwo ni ndahikire ria salut turare no turare oigira ndiga gukararia ona teri ungituika cukari ona teri ungituika cukari urata wakwa nyukwa no ta maitu tondo agiguciara no njiarire wanyina na niera kia kirugo gwete wanyina na niera kia kirugo gwete etia makoro ngwenyurire twasi no tayende gutiniria nyama Yana tukirumanira munyaka witu ni kwenda kwa Ngai munyaka witu ni kwenda
rũgũrũ ngĩkora ngwacĩ gĩkarangwo andũ aitũ ningĩ makamũna ngeyũria ngoro-inĩ kaĩ gũkũ ngwacĩ ikarangagwo andũ irendĩaga cia mũiyo Amina Cirunde ngĩriganĩrwo nĩ ciugo nderĩtwo nĩ baba mũnjiari ngahĩka mĩaka 10 ũkamwerwo nĩ magambo na ningĩ mũhiki mũthaka we nĩ gĩtumĩro kĩa arũme Amina Cirunde Macheju atondokerera nĩ wagathoni baba nĩenjĩrire andũ anja nĩ mĩthemba ĩtatũ Tengeria ngoe karoga mũconjo na gĩcoka kĩnjĩra nĩkũrĩ metagwo Cirunde Amina Cirunde Kwaria ma Amina wĩ Cirunde gĩtũmi ũthaka waku wahũtire irio cia arũme ũcenjanagia arũme ta nguo na nĩngũgũthũkire nĩ mũrimũ ũyũ wa ukimwi Amina Cirunde iyo Salula Yeba Emenyete kondo na ihinda rĩakwa na mama tukwa andũ aitũ nĩ ngũrĩrĩri yo harĩtie tagĩrĩra mũthamaki mũthenya wathira ndũkawona rĩngĩ yo harĩtie tagĩrĩra mũthamaki mũthenya wathira ndũkawona rĩngĩ wendo wanyendire hĩndĩ ya mathĩna tũgĩthoma na twarĩ na thĩna mũingĩ ũrĩa kũnyua kwĩhumba warĩ mũnyangai tondũ cio nĩngĩahotire gũkũini ũrĩa kũnyua kwĩhumba warĩ mũnyanga tondũ cio nĩngĩahotire gũkũini gũcarĩtie mĩaka mĩingĩ na ndikuone ngagwethana Facebook na ndikuone Waka kwanyu gĩcagi-inĩ na ndikuone sasa imekuwa ni zilizopendwa Waka kwanyu gĩcagi-inĩ na ndikuone sasa imekuwa ni zilizopendwa Irikanaga Jumamothi hwaĩ-inĩ ngĩkumagaria ũnjigĩrĩire guoko ngaririkana tũthiĩte pikiniki ngarĩrũcaga na tiribu ya wendo na ngaririkana kisi wahũrire Kirisimasi tũkĩrugũria wendo ĩngirĩkaga mũno mwendwa ndamenya atĩ ihinda rĩu ndikarĩona rĩngĩ ndiendaga gwĩciria atĩ nĩ wahikire ndiendaga gwĩciria nĩ wagĩire nongĩ ndiendaga gwĩciria atĩ nĩ wahikire ndiendaga gwĩciria nĩ wagĩire nongĩ gũcarĩtie mĩaka mĩingĩ na ndikuone ngagwetha na Facebook na ndikuone Waka kwanyu gĩcagi-inĩ na ndikuone sasa imekuwa ni zilizopendwa Waka kwanyu gĩcagi-inĩ na ndikuone sasa imekuwa ni zilizopendwa Wapi Jeff Shene pale Kalule kwa M-Pesa salimika sana waya wanakuonaka sasa wapi kule Shiko Kiarutara salimia mabo
Muki muthaka koragwo hana ta thinema kana televishoni ya kwirorerwo ni arume ndĩratũiga njugaga niĩ ndĩ waku Carolina gĩthako kĩnene niĩ ngĩona kanio iki Singia wahũrĩire mũkũyũ arĩa ariba ciaribĩa wero ya wendo witũ na wendia nĩkĩo warĩ na wasiwasi tondũ gwĩrĩ ũgeni ũndũ nĩwoĩ marĩ turi makirie gũkinya Carolina biũ biũ nĩ wandiga waniĩ wandiga mbirano tiri oi ngũgĩkatea ijiti ngũrora naku macho juu wana makamo mũrĩmo witũ na wanyu ũkaroa kanetia ndarasa nene mũno yageraga mũgithi Ende mwandanire gũikio hĩndĩ ya kinaĩ tũkoraiganĩte nao thaa thita cia ũtukũ ikariganĩrwo nĩ haro nditũ ndahũrirwo nĩ ndereba na makanga ona makondagita ũkũyũkĩra mbu monja matũhobanĩirie macũngĩrĩro ndakomire bondi ciumia ithatũ Carolina biũ biũ nĩ wandiga wandiga mbirano tithi oi ngũgĩkatea ijibi ngũrora naku macho juu wĩra mũritũ ndanaruta hanyũmũka-inĩ kũrugithia mami wanyu atarĩ na mũcara Pendeti orothe no ithuothe tũrĩ ahĩtũkĩri meciria ma mwĩrĩ matienda gokagaya muoyo Ngai baba nĩũĩ ndirĩ na mũrata ũngĩ akora igũrũ ti gwitũ Ngai niĩ ngũgĩkatea araika nĩ makanjoya manũ arĩa igũrũ na ndigeciria ũhoro wa ikinagia ikenero Carolina biũ biũ nĩ wandiga wandiga mbirano tithi oi ngũgĩkatea ijibi ngũrora naku macho juu cellular wanya wana kinamo success wapi soloist nakũra mũno iria itarĩ nyakenyoroi maina Jimmy akiuga anjethere kairĩtu nayo ndegwa nĩyu waga mũthĩnji thutha gĩkungia waraceima mũthenya barigĩci Etanda yakwa ekenye mũikaragĩra sini yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana Etanda yakwa ekenye mũikaragĩra sini yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana Touch it, touch it. Okeru mau, iye no numire thoni iria ciagiragia mahote kwĩharĩrĩria orominde maina hamwe na mũgũtũnei akĩnjĩkĩra mũkanda niĩ wa kũnyitia Etanda yakwa ĩkainya maikaragĩra sini yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana
Itana giakwa ikaine maikaragira CD yakwa mukaigwa mukimumunyana Njanuke utumia ararotire areta mainana raina mina cironde kana karoiga eta manji machajuwe kenodia wanjiro nie gutura ta muhea Itana giakwa ikaine maikaragira CD yakwa mukaigwa mukimumunyana Ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ no nĩ kũgĩ a standard fee per a particular disease ĩrĩa tecaĩrĩ ĩrĩhagĩra mundu ũcio nĩ arĩigua iganĩire mũno kwa nĩ ndĩrarora mũtũrĩre nĩ mũritũ Christmas tũrarigwo kana nĩ kũgũra thigũkũ kana nĩ kũgũrĩra ciana nguo cia thigũkũ kana nĩ kũgũra indo cia kũrĩa thigũkũ na nĩguo twĩthĩ maũndũ mothe thaa ici marenda mbia iria tũrathũkũma cingĩre mũhuko witũ nĩ mbia itaranyitĩka thirikari ĩyo ĩkuo ĩtũhe ngari ya thima moto ĩkuhĩrĩirie nĩgetha twagĩa ũgwati toĩ rũciũ rũngĩ ĩkahota gũtũthara ũma wĩigĩrĩrĩku no camba ũkĩreherwo nĩ KCB Mobile Loans Mohoro nĩ ma thaa 5 rũcinĩ amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Lugari nĩwe Cyrus Jirongo nĩ akuĩte na riboti igĩithĩrania atĩ akuire thutha wa gũkuruhanio mũtino-inĩ wa barabara rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũhoro makĩria ũkauga atĩ Jirongo akuire rũcinĩ rwa ngũriũrio ũmũthĩ thutha wa gũkuruhanio mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkire mwena wa Karai Naivasha. Na ũhoro makĩria ningĩ ũgathiĩ na mbere gũtarĩria atĩ ngari ĩrĩa auma nayo ĩgũthanire kĩongo gwa kĩongo na mbathi ĩrĩa yuma barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi kwerekera mwena wa Naikuru. Mimi ni dereva wa bus ya Climax Coaches. Na kwa Climax Coaches niko na miaka 18 nikiendesha basi ya Climax. Sasa nilipofika pale Kalai, accident ilitokea kwa baina ya basi yangu na Mercedes KCZ hiyo namba nyingine sikumbuki. Hiyo mzee aliingia kwa petrol, alikuwa ametoka kwa petroli, ana join balabala. Haku give way. Wakati aliona upande yake ya kupanda Nairobi magari meshikana, alifanya hesabu overtake hizo gari. Na mimi naye nikamuona nikiwa mbali. Nilipomuona nikiwa mbali, nikajaribu kanyaga hiyo gari break na kulikuwa kumenyesha. Nikaona nitamwaga watu 67. Nikienda kando nitamwaga watu 67. Sasa alikuja kama ameniingia direct kichwa kwa kichwa. Hivyo tu. Kwa basi kuna watu walipata injury? Kwa basi hakuna mtu alipata injury. Niliwauliza wote, hakuna mtu alipata injury. Askari wakawaambia kama iko mtu amepata injury, twende hospitali. Kosa ngapi? Kulikuwa saa 8, kitu saa 8 ya usiku. Mtu anaelekea wapi? Wakati hatukuwa tumejua ni nani. Lakini askari wakati alichukua simu yake, akakuta sijui ni wife yake amempigia simu. Alipompigia simu ndio alikuja akaambia wenzake huyu ni Cyrus Jirongo. Na pole mzee. Ulikuwa unatoka wapi? Alikuwa anatoka wapi? Yeye alikuwa ametoka kwa petroli. Kuelekea wapi? Akielekea Nairobi. Na mimi nilikuwa petroli yenye iko mkono yangu wa left. Na mimi naye natoka Nairobi. Ndio akakuja kama ameniingia kichwa kwa kichwa na mwisho yake ikafika hapo na Mungu amsamehe. Alikuwa peke yake ama pamoja? Alikuwa peke yake kwa gari yake. Na ulikuwa na passengers wangapi na mkielekea? Nilikuwa na passengers 65. Asante. Ngine ulitoka Nairobi saa ngapi na kama kuna changamoto? Mimi nilitoka kitu Nairobi kitu saa almost saa 4. Saa 4 saa 5 lakini iko pale tusimama. Iko gari nyingine imeharibika ikatupea gari nyingine yetu ilikuwa imeharibika, tukaanza kuuliza ni nini wameharibu. Hapo tulikaa almost 30 minutes. Sasa.
Tilas kama Githinji. Tilas ya TIR. Watawalia. Ndio katawichi hali ya Tugitigana na icio ni ati riri maumirira ma kigeranio gia KJSEA mararekereirio kaunti-ini ya Murang'a thukuru wa CDM Emmanuel Junior School Kangari kuria mwena wa Murang'a Kigumo riu ni wandikithitie maumirira mega guku bururi-ini hari arutwo 252 aria marekire kigeranio kiu othe ni marandikithirie grade njega iria ikumahotithia kuingira grade ya 10. In general, we have been tough, especially when it comes to attending the classes and also treating these learners as one of our own, and they understood us. Such a case whereby we were waking up, our morning lesson was starting at 5, and also the evening lesson was ending at 10. Wa CDM Kangari kuragwo twina fathers aria mamenyagira maundu ma spiritual, maundu psychological ma meciria nigetha mwana akorwo stable ona agithii kirathi ni mwana disposed to wega. Amaritwa njitagwo Hana wa Mukwero wa Maina ni turari available taru matwita clinic days ni turahotaga ithui tugathie tukaria na mwarimu wa Githungu tukamenya weakness ya o subject twenie na mwana wakwa na mwarimu. Amaritwa njitagwo Chantel Warigia kuma Emmanuel Kangari ndithagio wega ndagire 71 points na nigwenda gucokeria Ngai Mwathani ni undu wa kunginyithia kurongenda gukorwo lawyer. Na mambura ma Jamuhuri ni maratabanirio matura-ini kuria kaunti-ini ya Murang'a. Mambura macio magitongorio ni wabici ya County Commissioner mwena ucio. Mwandiki witũ wa mohoro George Kimani hari na riboti ino. Riboti ino ni ukumiamukira mohoro-ini maria mekurumirira mamba mugwanja cia meraho. Njitagwo Dan Wainaina. Uma woigiririku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka muingi. Wareherwo nĩ KCB Mobile Loans. Angĩkorwo akaunti yaku ya KCB nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 6, register mobile banking na ũkorwo ũkĩamũkĩra rũni rũrĩa ũngĩrĩha na mũthenya ũmwe o nginyagia mĩeri 12. Kwamũkĩra mobile loans, download app ya KCB ĩrĩa njerũ kana ũhihinye *522#. KCB, for people for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme Mwago wa Kameme kayo ka muingi nĩ wongereirwo ũgakinderwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, otabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonyo wa Bogwomen thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinashara. Homoka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa 4 utuku. Kameme kayo ka muingi. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Kameme kayo ka muingi. Woko nĩ mũciĩ. Gutire mundu tangienda witanio na king, gutire mundu ungithura witanio na queen. Ene nyonete mwendwa wa kwendana nake. Nigetwo Jose Gatutura kana Machete the King. Muthenya wa Saturday cihanda thaa 4 tuthikagiriria mundu gwitwo Faulu producer na Wangari wa Macharia thiini wa Ririmbuka Overdrive. Gutire mundu tangienda witanio na king. Kameme kayo ka muingi. Mwago tosha. Asante sana mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi tafarira nĩ Ririmbuka Overdrive. Niĩ ngetwo Mr. P kana Paul the producer. Na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia. Na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Ona inyuĩ mũratwandĩkĩra kũrĩ gwa 20014 kũrĩ gwa Kameme FM official fan page. Asante sana. Mũndũ gwĩtwo Engineer Tash nĩ ndakuona ũkanjĩra wĩ mitambo-ini mũno. Asante sana. Na nĩ wagĩithio nĩ Grace Kaithuma. Nimesalimika sana Grace. All the way kuma kule mwena wa Luton.
kwa ni mwana wa UK ako mitamboni sana ndakwirio ni Mama Africa. Yes. Wenda kamukimo. Na na kasuru kamuka gato indo icio ciothe cia Africa. Okay. Mwana wa UK. Yes. Mama Africa naku sort. No agithira mundu gwitwo Segeje Sina by the way rocio. Kesho ni ile siku ngorire muthio ni uria wariri wa thimu na charger na jacket. Yes. Na dauga ati no ucoke muci next week watheka. Riu nona kaundu kau no gacoka gagukora. Kaimite kuma hari wiri. Kaundu funny. Watheka. Enga urira. Timrere mboka. Naivasha, here we come. Yes. Tutakuwa huko. Menya wa rucio. Kagwa kuota ba. Tikwanirira niha. No tugakorwo kuo. No tugakorwo kuo. Andona kule ndumetereire muno. Niguo. Tutakuwa huko. Lazima. Wani huthu ithu tuthiage. We? Ngire na jacket. Ni ndinakuwa charger kogo ndukahingise. Tukuhuthira Stacy. Kamake. Ni type C. Si kuingirana. Asante sana no githi ni mundu gwitwo mwarimu Kimiti wa Mureu. Mmesalimika sana. Ako mitamboni sana. You Alex wa jamii at I'll be attending. Where? What? Where are you going? Nini anko? Tulia. Nio hadha fare. Ne invites only. Ngesamania kwa Alex. Mundu gwitwo Honorable Sarafina Kinyanjui kuma kure Darugo ward ni akugeithia muno. Mundu gwitwo DJ Mark D. Ako mitamboni sana. Farafara rorete uthoni kure mwena wa Nyahururu wa mundu gwitwo Mr Richard. The Scratch Master ni we itaga. Nakajira gwira ni madino. Turamenya. Makosha. Made neguo. We. Mando mothe ni magai. Aigua tata umore Segeje ciandika. Segeje cia rauga atia. Ero ndiramie gaka ndikoi. Kesho. Tunabeba jacket na charger akili tunaacha nyumbani. Tutazichukua Monday. Unaona yako ya Monday akinegenio. Ingine gene tugana no rimwe. Mundu gwitungura Thika tuhamwe muno kuma mwena wa Thika Jathi wa iria kuma kure mwena wa Fuani kwa mitamboni sana kushwa tuvune na gatuna twageithie muno nega san gake by the way gatuthikageria muno gegwitwo Felix Munywa. Niguo. Na kigeithike muno. Na kure gwa soko Murwa. Yes. Kila kitu kwa bei yako. Ngorira kwina TV, kwina kindu gigwitwo smartphone, emwe ya thimu iria twina cio neno. Eno ne come on ke. 30. Come on 30. Karega sheke ya. Emwe ya thimu iria twina cio neno na kwigurira thimu eno kabudare. Atikakura iya ngingo. Ndio muhuthu. Urenderio thogora uria munini muno utari waigwika uria gwa soko Murwa na urahinya *293#. *295. *295. Yes. *295 yes. *295. Niguo. Yeah. *292. Niko. Nima. Ni *2k. *292. *292 are you sure? Ketogerie. Auntie. Igira thini wa soko Murwa wigurire thimu ino ndakura ni thogora uria munini muno tari waigwikana thini wa thoko ya soko Murwa oka ni *292#. Yeah. Okay. Igira thini wa thoko oro riu *292#. Igira thini wa *292# ni ukurehero indo iria ci thiini wa thoko obindire kirio kwenda ndakwira hau hena nduthi hena kindu gigwitwo gas cooker hena thimu teno hena mburi ya thiguku oho tuna kindu gigwitwo smart TV igira wicagurire kirio kwenda thiini wa thoko ya soko Murwa. Yes. Atokorwo mugithie mambura ma thiguku ri oka mainukira na TV niguo kana gathimo keru kana mburi iria kari yo muci ucio yeni ano agithira mundu gwitwo Magi Jeremy Kanims. Mmesalimika sana Magi. Ako mitamboni sana akaja tumugeithirie kazini yake Nyambura na mamu wao ogwitwo Auntie Wanjiro mekure mwena wa Githiga niguo mageithike sana. Yes. Ugo no kamemeka yuka muingi turehe biro cigana ona mundu gwitwo Kabuda mwena indo ndamuona guku tucokererie nake neke tumenya
menye kana ena cio mwanake muiretu ni urarikirie form 4 na hihi ndutuite itua ria kothi iria urenda gwika riu horera tondu Petans Driving School and Computer College rire turi na karanda usikae idle campaign tuwe hamwe nawe na niwe twetereire tucerere Nairobi Capital House, Kasarani, Kayole, Utawala, Ruai, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kahawa West, Santon, Mweki, Ruaka, Huruma, Dadora, Kariobangi, Buruburu, Umoja, Tasia, South B, Dagureti, Kangemi, Kawangware na Koge Koige. Dimone 0705050504. Facebook ni Petans Driving School and Computer College Kenya. We mwega muthikiriria njitagwo James Masharia CEO Top Care Lads Kenya. Ithueta kamboni ya Top Care ni turagucokeria ngatho we muigithia ni gutwarana na ithuĩ mwaka ũyũ wothe na guthina mbere na gutwihoka na ithuĩ mwena witu tugatigirira ati mundu o wothe ugurite na Top Care ni tumuhete title deed. Mahinda-inĩ maya ma thigũkũ ni turakuririkania ati ugie na ubacĩrĩri barabara-inĩ na ukungwire thigũkũ ĩno wimenyereire. Oho ni tukwiraga ati ukigura mugunda ugura kwi mundu wina uigiriki tondu mbeca icio ciaku nducionete no huthu na riu tuona mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagundo Road ni 495,000. tuhurira thimu namba 0719 111 555 oregi 0719 111 ni turakwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ wa kĩrathimo. Top Care Lads. Hihi ni wagete thayo na toro ni undu wa ngukuni riu nduguthinika ringi ni amu kambuni ya Truvet Technosystems ni kureheire Pabana 40WG dawa iria thondeketwo na teknoloji ya kiriu neranina kaimana ngukuni nyenje hamwe na thuya. Pabana 40WG ndirarakaga maitho kana ngothi na ndiri ugwati ingĩkũrehera igucagĩrĩria tũtambi tukauma kũrĩa twĩhithĩte. Urabatara gramu 10 cia Pabana 40WG wĩkĩra kuma rita ĩmwe nginya 5 cia maĩ ucoke uhuhĩrĩrie kũrĩa kwĩhithĩte ta itanda-inĩ mathandũkũ-inĩ ona thĩinĩ wa cabinets. Ironekana na ithimi cia kuma gramu 10 gũthiĩ na igũrũ na thogora ni wa mũhuko waku. Ũhoro makĩria hũra 0740 333339. Kathikiriria hawe mwaki wa manyumba food na ene mucii agikoro supplier waku wa thimiti ni aria go stress thikiriria haha rimwe ni witagia kindu ukahero kiro tegwititie uka expect kureherwo kiro irio kugite ukambia kuheo ngano ugeterera gwitirwo murigo rocine makambia guka hwaini projects imwe ithakagwo ndugetekere ringi riu kwina game changer watu kugura thimiti etia kuma Muthokijo Paint and Cement wina Muthokijo kiria wetia kiu ni kio rehagirwo uri urabatara gwika no gwitia mihuko tanyiheire 260 kuma kwa Muthokijo Paint and Cement na omegwa nawe kuma kiambiriria nginya muico ukareherwo kirio kugite brand ni ria yo gutire ngano cia marimo na gutire marehi mahithe aranirie na Muthokijo umuthi wetie mihuko ya thimiti 260 guthie na iguru na ukureherwo kiria wetia. Muthokijo Paint and Cement, delivered as ordered. Mathaa ukimenyithio ni Petals Technical Training Institute tukinyitanira a Kenya othe tukamwira ka rada na usikae idol withomithie courses ta hair and beauty, hotel and catering, CCTV installation, interior design, plumbing, motor vehicle electrical na ingĩ nyingĩ. Intake ya January nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tucerere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petals Plaza, Limuru Wamarema Building, Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro Hakwena Stage, Kayole opposite Naivas, hũra thimo 0707 490 390. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire na warigwo urekanagia kamwe kamwe naguo mutarariko ni mwega muno niguo mucere uria wendetwo muno ni Top Moms na riu ndeto njega i haha thogora wa Jamii Pishori Rice uhuritwo ithanio na njira nene thiini wa Naivas supermarket ciothe aria muhuko wa kilo 5 ukenderio ciringi 999 only kuma hari 1,450 ukahonokia ciringi 451 ukienda kugura Jamii Pishori Rice na wholesale hura thimu ino 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins.
Wina mwanora arikirie form 4 na ni uramwethera college njega. Michuki National Polytechnic ni polytechnic iri mwena wa Murang'a na mathomithagia kothi cia artisan level 4, certificate level 5 na diploma level 6. Na riu ni marakumenyithia ati September intake ni rathi na mbere. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Fahari Homes Kenya mena project iretwo Fahari Ridge Kithioko nere mita 100 kuma Thika Garissa Highway. Oho mena Ushindi Gardens Makutano mita 800 kuma Nairobi Meru Highway, kilomita 3 kuma Makutano Town na thogora wa 699. Proti ciena mai na thitima. Nyitanira na Mr. Munana, Director Fahari Homes wa keretu kiarahuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Airtel manakurehera Happy Hour Unlimited Fun Bundle. Bundle mwaki wakane streaming, co-browse, gaming na odo wothe ungenda gwika online. No ciringi 19 tu ugakenera unlimited data na ciringi 45 peke yake ugakenera mathaa matatu ma kwaria non-stop. Kumenya maigi megi Happy Hour Unlimited Fun Bundle nitukiarahuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Mama Kanana, nyenderia mutu. Kuyangano faster. Madhe, kawaida. Ala, kare ocio, moigaga ne thiri. Eni, thiri ni mutu uyu wa nice. Uria we 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ithe biũ nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciecama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ nice pia pishori kuma nice rice millers. Mwea. Nice na nice extra premium. Mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology. We mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 no wende gũthomera kothi cia ũrigitani. Oka Jordan College of Technology Thika. Gũkũ nĩ gũthomera kothi ta mortuary science, certified nurse assistant kana caregiver, orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre technology, dental surgery assistance, healthcare support, community health, biomedical engineering, nutrition, science laboratory na ingĩ nyingĩ. Twĩna rabu cia kĩrĩu na nĩtũnyitanĩre na thibitarĩ iria itongoretie Kenya nĩgetha arutwo aitũ magĩe na experience. January intake nĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0723 111 kana ũke campus itũ njerũ ya kisasa Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kambuni ya Green Life nĩ kũreheire Optimizer, dawa ya gũgũteithĩrĩria kuongerera magetha kũrĩ ũrĩmi waku. No marĩ na dawa ta Trinity Gold 452 WP ya kũhũrana na heho kana mbaa. Na rĩrĩa ũrenda kũhũrana na ome, thrips, tũgunyũ na tũtambi, hũthĩra Billionaire 500 WP. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩmi waku makĩria, nyitanĩra na Man Simon Kata o hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka. Skin so clean, me glow so win. Sour on me body like a movie scene. Cocoa glycerin, cool bass swing. Sour glycerin makes me feel like a star, like a star. Sour cool bass makes me bust on the scene. Like a king. Sour cocoa butter makes me feel like a queen. Yeah. Sour give me hydration boost all day. Yes. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Niko sete, niko fine, niko best. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Niko sete, niko fine, niko best. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ onda nĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa Lea na waigua
chama umenyithie neighbor. Thimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. We murutwo urarikirie form 4 na niwiriragiria guthomera kothi ya urigitani. Imperial College of Medical and Health Sciences aria maguthomithagia kothi cia certificate na diploma ni maragweta we urenda guthomera kothi ya urigitani January 2026 intake iria irathie na mbere. Kumenya maigi ni tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Msimu huu wa holiday, badili nyumbani kuwe na fun na adventure na Star Times. Kuanzia ucheshi asubuhi hadi bedtime stories, tuko ready kukutumbuiza. Pata ucheshi tele kwa Baby TV, CBeebies na Jam Jam. Pitia Magic kwenye DaVinci na Mindset Land. Jiunge na Heroes kwenye Toonami na Cartoon na uzidi kupana marafiki wako kwenye ST Kids Plus na Boeing. Lipia subscription ili Magic iendelee. Kuanzia shilingi 349 ya Nyota Bouquet kwenye Aerial Decoder na shilingi 549 ya Nova Bouquet kwenye Dish Decoder. Manake shule zikifungwa ndio fun inaanza hapa Star Time. Download Star Times on app upeleke Magic popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Kameme Kayuka Muigi. Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Tafarira nirirembuka Overdrive nitwashokereria. Tuko huku ni geto Mr. P kana Paul the producer na ni geto Wangari wa Macharia ano wageithie muno ni mundu ugwitwo Grace mundu ugwitwo Rachel Jega kuma kure mwana wa Iraq Baghdad. Ni ndageithika muno Rachel na wageithio ni mundu ugwitwo Kamau Karugo. Ndageithika muno mundu ugwitwo Kamau ni murata wa Prince Aimo na mundu ugwitwo Rachel ri aranjira eguku ni undu wa bash ya rucio. Alikuja juu ya bash. Ni sherehe lazima, ni sherehe sheria. Atagesemanie ko gwetagwo sherehe sheria. Minister of Enjoyment. Anoagithie muno mundu gwitwo Mark Adams Nyaga Gichobi. Ndagithika. Ako mitamboni sana. Mundu gwitwo Wang'oe wa Kimani mwena urio nginake acheze na register. Tugicokeria muthe ni Wang'oe ndari undu ungi arenda. Na ndike wega. Ndari undu ungi arenda. Arenda ni rucio. Kiria meciria make mena Ivasha. Ndakanoke na kiria. Mwili iko keno lakini ndakanoke na mathodwe. Nyamu iria kagira. Akaje gutuna muna niko job. Mwenye wira. Na no ndithie wira. Mundu gwitwo Shiro Akubatsit ni akugeithia. Ndageithika muno Shiro. Elijah Gare kuma kure mwena wa Kangemi. Mundu gwitwo John Magi hamwe na mundu ogwitwo Fanuel Wainaina kuma kure mwena wa Karatina University. John Chege John. Coffee agronomist ako mitamboni sana. Niguo. Na mundu ogwitwo Tawara wa Gikuni. Yes. Ako mitamboni sana. Ndakwira kure gwa Sokomurwa na kutora hinya star 292 hash. Wa hinya star 292 hash ni ukurehero indo iria thini wa thoko. Niguo. Ndakwa thini wa thoko kwina TV teno haha. Thutha wakwa. Yes. Kwina kindu gigwitwo thimu, kwina gas cooker, oho kwina kindu gigwitwo nduthi. Yes. Na ti nduthi nini, ni kigombe. Kano enwe. Motorotore. Na kwina borime. Yes. Ya thiguku. Wibange na indo ici ciothe no cigure wina kumagia ciringi 20 nginya ciringi 60. Yes. Imagine ugurite bori na 40. Mani. Ti jaba. Tingira thini wa thoko. Ngira thini wa thoko by the way. Kila kitu kwa bei yako. Yes. Mwaniki wa Dania ni ndakuona kuma kure mwena wa Nyathuna. Kajira tuko mitamboni sana. Toroge mwana ule ugituthikiriria Kabuda. Yes. Haya. Karibuni sana.
akanyiterera mundu murume omwe mamwira turenda gwitanagia nawe mamwira turenda gwitanagia nawe mamwira turenda gwitanagia nawe yonda wangarague na nguo cia kwĩhumba we mũthenya ũgokaĩ andanja mũgwanja akanyitĩrĩra mũndũ mũrũme ũmwe amwĩre tũrenda gwĩtanagio nawe amwĩre tũrenda gwĩtanagio nawe onge cia airĩtu ona cia anake cikaimaira wĩra ho nginya ithũĩro kwĩ mũthenya ũgoka andanja mũgwanja akanyitĩrĩra mũndũ mũrũme ũmwe amwĩre tũrenda gwĩtanagio nawe amwĩre tũrenda gwĩtanagio nawe amwĩre tũrenda gwĩtanagio nawe yũndũ wa ng'aragu na nguo cia kwĩhumba wĩ mũthenya ũgoka andanja mũgwanja akanyitĩrĩra mũndũ mũrũme ũmwe amwĩre tũrenda gwĩtanagio nawe amwĩre tũrenda gwĩtanagio nawe reka indĩmwĩre ũhoro wa ithirĩro ũrĩa gũkahana o ndũrĩ hakuhĩ wĩ mũthenya ũgoka andanja mũgwanja akanyitĩrĩra mũndũ mũrũme ũmwe amwĩre tũrenda gwĩtanagio nawe mũthenya ũrĩa ndetĩkirie gĩkwarĩ na thĩna mũingĩ arata akwa makĩndiga nao arĩa angĩ makĩmena nyaheire namba cia thimũ na nĩcio Roho Mũtheru rĩrĩa ngwĩtana na igũrũ njĩtanage na Roho amwe maheire matukũ arĩa angĩ makĩhe ciumia arĩa angĩ makĩhe mĩeri arĩa angĩ makĩhe mĩaka nyaheire namba cia thimũ na nĩcio Roho Mũtheru rĩrĩa ngwĩtana na igũrũ njĩtanage na Roho iwe magwĩtaga atĩa kana wĩtagwo itindĩri kana wĩtagwo kĩhingo gĩa kũhingĩrĩria rĩangĩ nyaheire namba cia thimũ na nĩcio Roho Mũtheru rĩrĩa ngwĩtana na igũrũ njĩtanage na Roho nyaheire namba cia thimũ na nĩcio Roho Mũtheru rĩrĩa ngwĩtana na igũrũ njĩtanage na Roho ai mombi wa indo ciothe iria nyonaga ndokakumborera mehia ma ngoro ĩno tondũ nĩngeragia gũgũtungatĩra no ĩndĩ ngaremwo nĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ
meia makaingĩha ngakora ihereria na tando mwega Ngai njiguĩraga tiga kũira ngoro niĩ ndĩ mwana waku ndĩ wĩra waku nĩwe wanyũmbire ndũkaigĩre ũthiũ Ngai tega matũ wĩigue mathaithana ma ngoro ĩno yakwa maitho makwa namo nĩmeroragĩra maũndũ tendete ngakora ndĩmwĩia mageria kũnyonia njĩra ciaku Ngai ndĩ ndingĩciona nĩũndũ wa ũtumumu na ndakũhoya ũhingũre maitho na tondũ wĩ mwega Ngai njiguĩraga tiga kũira ngoro niĩ ndĩ mwana waku ndĩ wĩra waku nĩwe wanyũmbire ndũkaire ũthiũ Ngai tega matũ wĩigue mathaithana ma ngoro ĩno yakwa ũcio etagwo Kabuda na igua aratũtwara rungu rwa metha nĩ ũrĩa ũrikĩrĩte tũrikĩrire haleluya Ngai gatihana Makomana koi Gwanda irio thũire Moko makendako Utainda iria njoru Magoro mendaga Gũthia waganu-inĩ Ngai ndaciarirwo Nyene ndaciarirwo Ngai we ndombirwo No nĩ niĩ wombire Na tondũ wĩ mwega Ngai njiguĩraga tiga kũira ngoro niĩ ndĩ mwana waku ndĩ wĩra waku nĩwe wanyũmbire ndũkaigĩre ũthiũ Ngai tega matũ wĩigue mathaithana ma ngoro ĩno yakwa no kana ũtaitũra ũcio wa Ngarĩ inene rĩninene ĩrĩa matũmanĩire ũkiuga nĩ ũkũmanina makĩrĩra ũi Mwathani ũkĩmahonokia makĩrĩra ũi Mwathani ũkĩmahonokia na Ruthi wa mamu ageithĩke na nĩ orĩte mũno Njũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa aconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire njiguĩra njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra njokia gwaku na gĩkeno Njũĩ nĩ wĩra mũingĩ anaruta nĩ ũndũ wakwa aconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere ũninĩre kĩgirĩko ũndekere ũninĩre kĩgirĩko na nĩ ndakwĩra ũguthũke thĩinĩ wa thoko ya soko murwa star 292 hash wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora ũrĩa mũnini mũno ũtarĩ waiguĩka Njũĩ nĩ wĩra mũingĩ anaruta nĩ ũndũ wakwa
aconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndengere ũninĩra ngĩgirĩka ũndengere ũninĩra ngĩgirĩka ũi mwendo ririkana enda witũ nawe okaga ngirogoni nĩguo tũinũkanie nawe na mwendo wako awandiga ũtanjugĩire ũhoro mwendo wako anĩnjũĩ imahĩtia maku imahĩtia mandorĩa ũratũmaga kũrĩ niĩ Wangari mahĩtia maku wamatũma kũrĩ niĩ matiakinyagio ũhoro manjagĩrĩria kũnjĩra ũrĩa wĩ mũru akiugaga nyũmba citũ nĩcitingĩ cia rũthirũ na irio cia hwaĩ-inĩ marĩaga ngũnja matũ ndĩkĩo mwendo ndiendaga gũka gĩcagi kwanyu nĩgacemania nawe nyambĩrĩrie kũrĩra nayo raiya yũragie atĩ kana ĩndagũrũkire nayo raiya yũragie atĩ kana ĩndagũrũkire agetoka buda mwena indo ane makena cio dancing style weo mwendo ririkana iza twahũrirwo nawe tũkiuma thene makamero ingĩciria ũhoro wayo nĩnemagwo nĩ gũkoma mwendo wakwa njũkagĩra amĩhũra kisi amĩhaka maguta amarĩo hakaga njuĩrĩ nĩguo njigue ĩkĩnunga ota njuĩrĩ yakue nĩguo njigue ĩkĩnunga ota njuĩrĩ yakue tiga kũgire kaĩ nyina wa twana akangũheo haĩruze twatũraga rungu rwa mĩrangi rumo yaroka ĩrũĩ gakane kang'arĩ kanjitĩkĩra tondũ ndinyua iria gakane kang'arĩ kanjitĩkĩra tondũ ndinyua iria aigua mbũthĩ cia tene nakwĩra na maheni matathiraga maheni nĩ constant ona waigua njecinda tano tuko iga kũnjũria nyuma nako nyuma gũitĩrĩra kang'ara kĩanda harĩa tũkaruga njuma gakane kang'arĩ kanjitĩkĩra tondũ ndinyua iria gakane kang'arĩ kanjitĩkĩra tondũ ndinyua iria ona waigua njecindatwo nĩ rũnja ikũrũ kwa mũnengereiga ona waigua njecindatwo nĩ rũnja ikũrũ kwa mũnengereiga gakane kang'arĩ kanjitĩkĩra tondũ ndinyua iria gakane kang'arĩ kanjitĩkĩra tondũ ndinyua iria aendia mbere nĩ wandiga aendia mbere nĩ wandiga wandiga rũriĩ-inĩ ngĩtangĩka ona niĩ mĩrĩ ndigakwenda ona niĩ mĩrĩ ndigakwenda gĩa biũ na mwanake ũyũ etirwo wĩra aendia mbere nĩ wandiga aendia mbere nĩ wandiga wandiga rũriĩ-inĩ ngĩtangĩka ona niĩ mĩrĩ ndigakwenda ona niĩ mĩrĩ ndigakwenda gĩa biũ ũyũ akĩrĩ mũru wa Ngarĩ mamwĩtĩra wĩra kwaja mũndũ gwĩtwo Alex wa Jamii ũyũ agĩũka kũrĩ kũndũ gwĩtwo tiga kwĩamba amaburi kwembura nĩ ndamũkagua mbere ya mũkagua tanamũhikia anjĩtaga switi na niĩ ngamwĩta hane anjĩtaga switi na niĩ ngamwĩta hane
Yuga teoria gatare karia nonge. Dana arendogo naka mwanaka ogwatiga kwe ambata mabuli kana matu mamura rere tutungeiria kana matu mamura rere tutungeiria. Marendogo nange mwanake ogwatiga kwe ambata mabuli kana matu mambura rere tutungeiria kana matu mambura rere tutungeiria. Hey hey salada salada Itwara icio kuga ndareva itwara ngari wega omingere guthira umania na ikuo cia mitoka. Itwara icio kuga ndareva itwara ngari wega omingere guthira umania na ikuo cia mitoka. Salila wamanyana barabara Ngarine ya gukua ndo no ando mundu akinye gwake ciahurana na ithandũkũ gatiga ndo akuna maithori. Ngarine ya gukua ndo no ando mundu akinye gwake ciahurana na ithandũkũ gatiga ndo akuna maithori. Acha juu Ndiraiguire makirana ndaraba koja mũhuto ndũngari-inĩ Harũni kĩimba kĩngĩrĩ Harũni atĩa. Ndiraiguire makirana ndaraba koja mũhuto ndũngari-inĩ Harũni kĩimba kĩngĩrĩ Harũni atĩa. Ngarine ya gukua ndo no ando mundu akinye gwake ciahurana na ithandũkũ atiga andũ ake na maithori. Ngarine ya gukua ndo no ando mundu akinye gwake ciahurana na ithandũkũ atiga andũ ake na maithori. Abuda mwana ido Ando anoka na jira te ando pandiga eto mikona atira maito anjiro Nara yaku ndari no gĩtete tengeninĩra agĩthinde menyire ona ndĩmwarete ndogonye. Ũgĩcemania ndia na ũkorire ribota akĩendia tũmandathio enjete karũkonda ũenjete magego kahinga nginya matũ ondathimĩra ngĩona no ũthekotendera niĩ ndamũramire ngĩmũra makĩnganga nake akĩnga makĩngware ndũnyi. Salute Wait, yes,
tumaguta mwere ukigĩa karugari tũnyama tũtagaga ngina kĩmeria mandiaba na makũiyũragia kĩonje kĩrumaga mũhiũia mũigĩra saruti tũteithanagia mawĩra Ngai akĩmũrathima mbeca ikiratambura akĩgũra mburati na ngari akĩandĩkithia akĩriganĩrwo nĩ arenda mũrutire niĩ ndamũramire ngĩmũra makĩnganga nake akĩna makĩtwara mbĩbi aya Olimane maruanyita hanjadiwajaro Karmonera karamwadietaro Naguandokere jamba karara monotigokua Tigane jimiwito idikera inaroro Waligo siananero Adoito gotiki magoi Gotiki mama Mũthenya mwa mĩthenya tikarĩta twathingira tũrĩ na ithuerĩ ĩri mamaĩ ĩgire no tũtũrania Mũthenya mwa mĩthenya tikarĩta twathingira tũrĩ na ithuerĩ ĩri mamaĩ ĩgire no tũtũrania aya Tudawa ikaikara meri orangaroroka na tawiri eri mamae ndia etomi Tudawa ikaikara meri orangaroroka na tawiri eri mamae ndia etomi Kidere awarera negothaka wathekaga kidere awathekaga eri mamae ngami waigaga Kidere awarera negothaka wathekaga kidere awathekaga eri mamae ngami waigaga Kahari kare mwendo wakĩngerera nako kagererwo nako iri mamaĩ wathe ũrehagĩrwo thĩ Kahari kare mwendo wakĩngerera nako kagererwo nako iri mamaĩ wathe ũrehagĩrwo thĩ Mwendo agatike moiragia ngoro akorwo nĩ ngũĩteithia eri mamaĩ ndaigane sori Karanda kamwana mwendo agatike moiragia ngoro akorwo nĩ ngũĩteithia eri mamaĩ ndaigane sori Niĩ ndĩraragia ngoro-inĩ yakwa mwendo ingĩraigire tũtwarane Korwo nĩ niĩ ndĩraragia ngoro-inĩ yakwa mwendo ingĩraigire aya na maithori kuiguana ndomeira thero gĩthiĩ ng'ambo Abirika mũhuro kuongerera ũgĩ gĩkeno mũico wa aro gĩatuĩka maithori
Wajete iravea njoka subukia Otone kwa kagero mavea no pate Okenja venera negua ndikarigo Akaro nego engezo otoke na vauro Ole kurudisa Ogekinya idare mugeni wageteo arekia kwararia moinge na kamutevania akiuga inyere na kabuda no ngina tweyari yona jimia thithi na magego Macho juu Nienda mbere igwa kwero njukira ndearia maitha magana ngiaria takorino yugererio na ndoro iye nderanderia ndende nakio na kigia kuhikia njaria coka Ekanoge kwatio kwetondu ndire murogi no ende ngai na ndagaroroka oronda oneke otakwete noega ona kwete nakete tukona na iguru na ya poti na moyo kona ziona kisia maisha madura na wakinya pulitaria oke oradimo ogetwera ne wakinya tokiuga emani Gekano gekwatio kwetondo ndire murogi oende ngai na ndagaroroka oronda wana oneke otakwete noega otakwete nakete tukona na iguru na biguni kwa baba aro alira ko inyukorera akerea wendaga ndukare tikangara wakiunagwo no mwene ukamena rĩo kĩa tondũ ũgũtiri ũtega ningĩ wendo nĩ wendo ndũrĩ kwangĩa kana itonga Gociara mocia na tikegathi tuga mĩega yogima na nyingĩ kwariaga takiuga gĩkĩngo na ndũkere mũndũ nyandoka no rĩra thĩ ta mĩrĩo yange akũi Utio mwendi na ndeigwethi Rũririo ciore naguo noguo cũguo rĩ nau Wakũra nĩ wakũra na tire hatiro Ngari wa Sauli rĩrĩrai mwana ũyũ Ngehinda kamenere wani tondũ ti kwenda Cangi wa maitũ mwĩre nguire ũtukua Ngĩmũthĩnio nĩ wagirũga mũthĩnio nĩ kwaga Oya ngai tondo ndarĩaga ngima arĩa kũhutia gĩciri na rĩndũka na ritũ narĩ njuria mbucĩrĩ ndĩnoragia mũndũ tũtue baba na maitũ tũrĩ ethire wa thĩ Oya ngai tondo ndarĩaga ngima arĩa kũhutia gĩciri na rĩndũka na ritũ narĩ njuria mbucĩrĩ ndĩnoragia mũndũ tũtue baba na maitũ tũrĩ ethire wa thĩ nĩmatũciarire ũkĩrethire wao rĩu ikanariganĩre ũta nĩ ũgwati ĩtigaga nĩ arĩa one ũkami mwega mandaka magĩra rũru nenda kũhoya reka ndũyũ witũ tũre
toka na ndakanie theta mũrigo wangu kuma gĩthaka kĩu rĩao gathiĩ kĩmbo nginya tigĩrĩre nĩgatinia mũgandũ kuma gĩthaka kĩu rĩao gathiĩ kĩmbo nginya tigĩrĩre nĩgatinia mũgandũ ũtigĩrĩre nĩgatinia njĩkanie ta mũhiki ndahikĩtie kuma gĩthũngũri kĩrĩa gĩetagwo kĩa Wairera anjoagĩrĩra gĩtĩ-inĩ kũina nyarara athiĩ agĩcoka ngamũrĩrĩra ta kana kuma gĩthaka kĩu rĩao gathiĩ kĩmbo nginya tigĩrĩre nĩgatinia mbogo handũ kuma gĩthaka kĩu rĩao gathiĩ kĩmbo nginya tigĩrĩre nĩgatinia mbogo handũ na njĩkanie ta mũhiki ndahikĩtie kuma gĩthũngũri kĩrĩa gĩetagwo kĩa Wairera anjoagĩrĩra gĩtĩ-inĩ kũina nyarara athiĩ agĩcoka ngamũrĩrĩra ta kana kuma gĩthaka kĩu rĩao gathiĩ kĩmbo nginya tigĩrĩre nĩgatinia mbogo handũ kuma gĩthaka kĩu rĩao gathiĩ kĩmbo nginya tigĩrĩre nĩgatinia mbogo handũ na kĩndigio na ingĩgaga tatanga mbura tũkũri-inĩ nyama ĩtukanĩtio na ũngĩ ũka ũhĩmbĩrie na ũmumunye we mwendwa ndũngũrũ ciaraga njanjaro nginyagia tũihũri kuma gĩthaka kĩu rĩao gathiĩ kĩmbo nginya tigĩrĩre nĩgatinia mbogo handũ kuma gĩthaka kĩu rĩao gathiĩ kĩmbo nginya tigĩrĩre nĩgatinia mbogo handũ njoera ngũnyite ciane mathi wa kũra wenda kuongererwo ngĩ ciana ici ciaku cionagie kũnjĩta baba maguta makũrũ na mamatinaga rwĩmbo kuma gĩthaka kĩu rĩao gathiĩ kĩmbo nginya tigĩrĩre nĩgatinia mbogo handũ kuma gĩthaka kĩu rĩao gathiĩ kĩmbo nginya tigĩrĩre nĩgatinia mbogo handũ ndĩrona ĩkĩrĩte tũguti twĩrĩ kũrĩ riũa maĩthĩ aturire nyoka bimũ nyendi nĩguo ngĩngeithia no ngere maitũ wa irimũ menya thĩ ndĩrĩ mwene nyoka bimũ nyendi akwĩraga rũkainwo wĩ nyũmba na ndume mwacemanie na njanji ya gũtuĩra kĩnyonga magĩte insurance ya gũkorwo rĩ thĩ ririkano gĩũka itũũra ritũ marĩ nguma gũkĩra wini wa Mandela magocagwo karĩwe Miss Universe matuĩka wendivoti ũgĩtuĩka mũtumba wahanire karagita kamũnduarĩ karĩa gakuaga takataka taũni kahuia tangita na kahurũko yothe andũ a kwanyu mũnanda nowe macinga bimũ nyendi akwĩraga rũkainwo wĩ nyũmba na ndume mwacemanie na njanji ya gũtuĩra kĩnyonga magĩte insurance ya gũkorwo rĩ thĩ
kabimo nyeni akwera ngaroka inoawe nyumba na nume mwasemania na janji agotwira kinyonga agete insurance agukoro rĩthĩ Nabakinde tiga kora mwana wa mũirĩtu tondũ aciarĩire mũciĩ kũmũra tikua mũica wa thĩna no gũkorwo aciarĩirwo mũthamaki no gũkorwo aciarĩirwo mũthamaki na ndũĩ kũmũra nĩ kuongerera thĩna tondũ gũthiĩ gũioke na mũnongi kana wĩigue nĩ anyua ndawa ya mbĩa agatiga ciana ciake na thĩna agatiga ciana ciake na thĩna itarĩ nyina woru na gũciara kana kagarĩ kana ciare kana kamũrũthi Nongekaro ciarĩte binadamu Nogokaro atarĩ rũbaru rwaku Nogokaro atarĩ rũbaru rwaku gũkũ thĩ Kũmũra nĩ kuongerera thĩna Tondũ gũthiĩ ũioke na mũnongi Kana wĩigue nĩ anyua ndawa ya mbĩa Agĩtiga ciana ciake na thĩna Agatiga ciana ciake na thĩna itarĩ nyina Mami nengorera maito nengorera baba nengorera thĩnĩtanĩte maito ndogĩũke arata mũtiũke roito mũtiũke mũnyinithie rũrũ wamocio ana utu na tuci ũtu Tuĩte mũciĩ matheri ũtu mbia tuĩte mũciĩ matheri Kiamboga Mami nengorera baba nengorera maito nengorera thĩnĩtanĩte nata mũtiũke andoito mũtiũke nata mũtiũke mũnyinithie rũrũ wamocio ana utu na tuci ũtu mbia tuĩte mũciĩ matheri ũtu mbia tuĩte mũciĩ matheri Kana ruse Ndwakwa ũrĩa twendanĩte Ndwagĩrĩra rũrigi kũgũrũ-inĩ Ruse mwendo akaimĩria ndirica Nĩguo ndoka kagucia rũrigi Aciari aitũ matikamenya wendo Amenya wendo waimĩrĩra Rĩu ruse ndũrenda kũnyona Naciora nesigaĩ wendo witũ na iti cia rũgongo rwakwanyu itũ mũciĩ twakinyaga ciegera ũnyitĩte njohero na nĩ ciande rirwo atĩa mwendwa nĩ tũringĩri ũrĩa twathũire kuona ndũmendanĩte nĩguo ũmene na nĩguo wanyendete Ruse mwendwa ngaikania aika Ndwakwa rũciũngĩaga kũika Gũtũũra kwanyu mwendwa mwĩhĩrĩto Wanyuke hingo ndingĩkagĩa mũka Nĩkambunda ingĩtũũra ndĩtacara Nĩguo njuge aiki nĩ baingĩ Na gũtirĩ ndĩciragia kũhikia Ikaraga Ruse ngwetereire Yonekana rũrũka ngoro
kwa harusi ukiaga kuhika utore kwanyu mwendo mwĩhĩrĩta wanyuke ingo ndingĩkagĩa mũka nĩkambuda ingĩtũra ndĩ masara nĩguo njuge ahiki ndĩ waingĩ agũtirĩ ndĩciragia kũhikia ngara harusi kwetereire rekana rũrũkaga titherũ ndagĩtarĩ nethondekaga na ningĩ mũndũ mũgo neragũragĩra na ningĩ mũthiũrũri nethiũrũraga ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai watarumaga mũno aitikaraga-inĩ hĩndĩ ĩrĩa warutaga nduka-inĩ ya thogwa watwĩraga ũkagũra ng'ombe na mĩgũnda coke ũtũndĩke gwaku twĩkanda cia moko coke ũtũndĩke gwaku twĩkanda cia moko mĩtugo mĩũru ũgũtũkuana nĩ ũmbĩte irio keharia ndukawe kaĩ wairwo gĩthũri nawe ũkĩrĩa kĩhinyĩ ĩina karwĩmba gaka na gũkũhe pole njoke ngũririkanie ĩnĩ ya Ngai njoke ngũririkanie ĩnĩ ya Ngai Kondo harĩra naguo mũgũnda wanyu ũigua ngengere kaĩ gũikarire atĩa kondo harĩra naguo mũgũnda wanyu ũigua ngengere naguo mũgũnda wanyu ũigua ngengere Toka nduka-inĩ nĩgate mĩthiguiti maguta majuĩ gwĩciria nĩũmenyete kũruta ti gũcokia gwĩciria nĩũmenyete kũruta ti gũcokia Ngai ti gũcokia ĩkũgũ ndĩagĩrĩrwo angĩkaba ando witũ nawe rĩu ũthire kaba niĩ ndĩtindĩke Ekogonde agĩrĩrwo mangĩkaba no itũ na rĩu ũthire kaba niĩ ndĩtindĩke iria ndago cia kũra igethwo namo magetha manda witũ nawe nĩ iki ũingĩ wĩone iria ndago cia kũra igethwo namo magetha manda witũ nawe nĩ iki ũingĩ wĩone wangĩonderema wangĩre Embare anga kama korereirwo matarĩ mekaĩ no tinie mwene indo ndaiganama iye nĩ ndarega Emange wa irimũ nĩ hatĩkĩra kana nĩ warega tũkĩrikithanio nawe kwanagĩre hakuhĩ Enandire ndutura rĩa karimwe tukawerero kĩarĩki-inĩ kĩmwe na ndĩinũke nĩ kwaga gwĩcũrania Enandire kĩigo kĩrĩa kĩa mboga kĩigagwo ndũnyũ o mũgũri ũrĩkwo kana agũre na mũgũri ti itherũ iko Wando wako atiga gũita maithori Wona ngĩthiĩ na nguo cia ithandũkũ ngathiĩ gwetha wendo tarĩ na kĩgia nĩkũremwo nĩ gũkwĩra umĩthiĩ Wando ndona niĩ no kũgerengera kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra kana ndĩite ndige citĩ ciakĩrĩra Aibo
wekire atia tondu wa mwaka no nginya ngathigira maitha makwa antiniarete maithari kuma ciro gakwa karĩkia gũkua tatamenyete kũnjĩta baba ĩngoma nĩ mũgathe kaga gũkĩrĩrwo ĩngoma nĩ mũgathe harĩ mwangiraga ngakeruru mũkwa ĩharo ndahũrirwo nĩ aciari akuani tũkĩte tuonana ngiugĩrwo munene igũrwo ta mũici kana ta mũrogi we ndorĩ thĩna irĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati no twendanire irĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati no twendanire kastana niĩ ndarutirwo kĩaga-inĩ kĩa ngũkũ o harĩa weni ndokaga ngeitha arĩa mbuyaugĩrwo kirio na ihenya gĩkora nĩ niĩ ũĩkĩhĩmbĩria mwendokĩrĩra ukimera nayo matigakũragĩre kĩndũ waku ukimera nayo matigakũragĩre mwene indo ĩno wena warĩ ngoro ndaruire ngĩna mwendo itarĩ maĩ ndo witũni ndagũrire goro na nĩ maneru ataraio arĩ gũtũ amenya rũracio nĩndacĩtie kwanyu na ngaguraria ĩbaĩbaĩani ũnjamũrina rũa thina wega ĩbaĩbaĩani ũnjamũrina rũa aiyo ũtiga gũthimagĩra ndona kaiũri ũcinagia gĩcandĩ atĩa ta mwana wa ndigwa kana karĩa wenda ciarĩirwo ũgĩnyamagia ania mwana wanga nguhĩrĩria nĩ kwendete kendo wakwa tiga kũherithia ũramenya mũnyandi arĩa akinyira ũhingũre mũrango ngoro nyingĩre Gĩkũyũ na rikia na ndakia za penzi warie ciothe nĩ ruga cia wendo na gũtirĩ ũtoĩ kĩhĩndĩ nakĩo ndigĩtie gũkũigithia nakĩo Gĩkũyũ na rikia na ndakia za penzi warie ciothe nĩ ruga cia wendo na gũtirĩ ũtoĩ kĩhĩndĩ nakĩo ndigĩtie gũkũiguithia ũndũ watũra mĩkĩra-inĩ ya bara nĩ ngari ĩrĩkũ etagĩrĩra waremirwo nĩ gũthiĩ thũkũma andũ kĩrĩ kĩonje ũrĩ mũgima waremirwo nĩ gũthiĩ thũkũma andũ mũgima tũrohoyaga kĩraiko mũriũ gatua kĩgũtoka gunwo nĩ kĩnjĩra kagiro ngaigua kĩnjetie tenia njiri wanjĩra kana nĩ moko matuĩku kagiro ngaigua kĩnjetie tenia njiri wanjĩra kana nĩ moko mang'ure nike akagera nyumba na kanua agatirĩ na kĩũgata kĩu gĩaku narĩ na moko na magũrũ iti kwĩna noti ndage ũkĩoya narĩ na moko na magũrũ iti kwĩna noti ndage ũkĩoya
Ũkagĩra rũcinĩ kĩroko tene gĩthiĩ kũrĩmi ũgatigwo toro ũnyitĩte mĩrĩngĩti ndũkaigue andũ kĩconoko kĩararũĩwe ũnyitĩte mĩrĩngĩti ndũkaigue andũ kĩconoko kĩararũĩwe Otinago kiuga naguo mũtongue ũtonga watho guo ti ũtonga wakue aiyo aiyo aitũ mũnjiari waumirio na kũnjiara ũkĩnja Ngai na riitho nyitwo ngĩikio njera andũ a mĩeri ĩtatũ kũraya na gwitũ ĩtini Oria gwĩka atĩa ndĩmũhĩmbĩrie thutha wakwa maithori makiuma ndaririkana atĩ gũtirĩ ũngĩtũmanĩre ona wĩna cionagwo nĩ arũme Kameme kayo ka moige woko nĩ mũciĩ Mwathani agĩũka ta rũciũ no njonoke mũno ngiumbũra ndĩna mĩaka 6 itarutĩire Ngai kanyamũ nguga nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere ndoka ndicokerete njĩtagwo Maikorwo nĩ nyendete kameme kayo ka mũingĩ tabarĩra cia kameme nĩ tũigaga kuo mũno mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ ndokĩra ndĩ mũrĩu tabarĩra nĩ Rebũka Overdrive ngĩreherwo nĩ Faũrũ producer na Wangari wa Macharia kairĩtu karĩa mũiguaga ema tũigaga kuo mũno ithuĩ arevi tũrĩa Ngai wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere Kameme kayo ka mũingĩ mwago tosha. Asante sana mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ gũkũ no kũrenga tũrarenga thigino niĩ ngetwo Mr P kana Paul the producer na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia ũngĩona mũndũ ũgwĩtwo Stacy achangamke na Stacy nĩ arenda mũgithi thikũ ici nĩ arakenio nĩ mũgithi acoka akenio mũno makĩria nĩ Kabuda kwanja dancing style ĩyo Kabuda rĩtwa rĩa wĩini wĩtaga atĩa ndĩtaga Kabuda mwene indo rĩu rĩ wĩna kũndũ raina tondũ niĩ makorwo ndĩ handũ ndĩna ka joint ka entertainment ingĩahũra thimũ ndagĩka ta njĩra we rwĩmbo rũu waigua rĩ either rwĩ gwaku ũthoni kana mũkawa-inĩ gwaku kana kĩrabu-inĩ kana imagine kũndũ guothe na ũmenye tũinaga ciothe cia kĩgoco nĩtuguo ndona ambĩrĩirie na kĩgoco na akarikĩra mũno by the way Kabuda rĩu ndĩrenda wambe ũgeithie andũ maigana ũna na ũtanamba kũgeithania rĩ ndĩrenda ũheane namba yaku tondũ ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩnjũria namba ya Kabuda either mũndũ ũkwenda gũgwĩtĩra wĩra mũndũ ũkwenda ta mũndũ ũgwĩtwo Alex wa Jamii we kwanja weta Kabuda kĩrĩa ĩno no tũgũka mũgithi arauga mena ka joint kerũ mekũmwĩta bas taneana namba Kabuda namba yakwa na nĩ ya wĩra nĩ ya wĩra nĩ 07 10 943 170 Sokera 07 10 0710 943 943 170 170 mũndũ ũngĩenda gwĩtĩra Kabuda igongona no igua nĩ athiaga ũthoni nĩ athiaga kĩrabu nĩ athiaga mũkawa ũngĩkorwo wĩna ũhiki maũndũ mau mothe namba nĩ ĩno 07 10 943 170 kabisa thengio mũno Kabuda mwene indo no tũtwarithiaga geithia andũ erĩ atatũ nyambe ngeithie engineer Davy njoke ngeithie CJ Nomads njoke ngeithie Karaiko Master na arata kuothe na ngeithie my mom kirakare tondũ nĩ aratũthikĩrĩria na my wife
Asante. Mageithike muno. Asante sana Kabuda. Yeah. Rudera nake macho juu. Okay, turingithirie ingi igiri. Tuthiete uguo. In the meantime, wagare gurikani kure kwa soko murwa star 292 hash. Yes. Negurire kwina nduthi, kwina smartphone, kwina TV. Nyingi teno ihaha. Mudogo ito dagitari Manyari ni aneanire nyingi. Sinane hari ingi kure tukineanwo kuma kwa customer care. Iria andu maregorera. Neguo. Kure kwa soko murwa star 292 hash. Oh, yes. Twina thimo. Oneno ni jeruchwa. Mutire mundu hingurite. Acha. Na ti thimu nini on smartphone thimu nene twina aburi ya thiguku na ho tuna kindu gigwitwo shopping voucher ndu wa Kirithimathi yes ukoro wifangite ingira thoko-ini so kurire ni mweri wa mambura niguo undu koragwo na maundu maingi acha no sherehe sherehe ni fataraga korwo wina kindu muhuko yes korwo wina kindu wigurire wina shopping voucher takau no te kwigurira kiria giothe ukwenda thiguku ino niguo yes ingira thiini wa thoko ya soko murwa oro riu star 292 hash star 292 hash wathi kuni ukureherwo indo iria ci thiini wa thoko niguo we no gucagura kimwe macho juu tuoyo ekerete nyori tanguhereria nini ngogeithio wenjiraga kuria waciarĩirwo nĩrĩ buti barĩkana Nairobi na ũngĩenda ũthekia nini ndakunĩra ritho ũnyumĩre tũgacemania thingira-inĩ wanake amba wanyina ngũmorere magana amba wanyina ngũmorere magana ũguo Kaliko mokalia sudu Netani haingiro na ile tua maendeleo amba wanyina ngomorere magana amba wanyina ngomorere magana ikatika wale nyama na wanywa johiene tawa inoko tale na mupango tawa nina dhani yangu ku neko nyua ngine simo shuba johiene okonyua mayami nukwonete ciene cia werere amba wanyina ngomorere magana ukira egio muno mundu gwicoka huthu wa chapo reigo muthire mwaki yangu esone yake maragori yangu esone yake maragori ekoyo mwamirutire nako ekoyo mwamirutire nako amba wanyina ngomorere magana amba wanyina ngomorere magana sikia wakenzi Emoiretu nenio sambithetie Emoiretu nenio sambithetie Toka Nairobi neretwo cuoka Nathie gĩcagi neretwo cuoka Ciana ndwagima maranyĩta cuoka Nyĩta cuoka na niĩ ngwĩte ceũro Ũire ndagia mwĩrĩ ta nduka Mwĩrĩ wakũra naguo nduke kara Mwĩrĩ wakũra naguo nduke kara Nĩ marumana Hey, hey! Kererembe! Kafacuoka nditunyaga mũndũ Kafacuoka ndioyaga mũndũ Ndutaga wĩra ciana cione gĩa kũrĩa Nyũmba ndĩaga na mbeca cia cuoka Ciana igathoma na mbeca cia cuoka Ngĩnyua mũcuba no mbeca cia cuoka Nyĩta cuoka na niĩ ngwĩte ceũro Tũire wendagia mwĩrĩ ta nduka Mwĩrĩ wakũra naguo nduke kara Mwĩrĩ wakũra naguo nduke kara Egoru aterere kare jino Nĩa mararumana na kĩake mwĩta cuoka makĩrumane Nathiĩ Nairobi neretwo cuoka Nathiĩ Mũrang'a nderetwo cuoka
Athie maragwa ndiretwo ciũka na makombo kindiretwo ciũka na kwa mũthika ndiretwo ciũka gĩta ciũka na niĩ ngwĩte ceuro tũire wendagia mwĩrĩ ta nduka mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara ĩkatiga wambika muda thengia mũno mũndũ ũgwĩtwo Suku kuma kũrĩa mwena wa Wangigĩ thoko ranjĩra kũu guothe mwanĩrĩirie Kameme, asante sana na wĩingĩre thĩinĩ wa thoko ya soko murwa *292# wathi thaka wapi smart wa ujei mũirĩtu ũyũ nĩ niĩ ũcambithĩtie ndathiĩ Nairobi ndiretwo ciũka ndathiĩ gĩcagi ndiretwo ciũka ciana ndogima maranjĩta ciũka gĩta ciũka na niĩ ngwĩte ceuro tũire wendagia mwĩrĩ ta nduka mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara njĩra waku Bozidi araiga nĩ mekũgũrũka tũramabatara rũciũ matikagũrũke kaba ciũka ndioyaga mũndũ kaba ciũka nditunyaga mũndũ ndutaga wĩra ciana cione gĩa kũrĩa nyũmba ndĩaga na mbeca cia ciũka ciana igathoma na mbeca cia ciũka gĩta ciũka na niĩ ngwĩte ceuro tũire wendagia mwĩrĩ ta nduka mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara Keraga thauti karĩa Athie Nairobi ndiretwo ciũka ndathiĩ Mombatha ndiretwo ciũka ndathiĩ Roiro ndiretwo ciũka ona Hunjai ndiretwo ciũka gĩta ciũka na niĩ ngwĩte ceuro tũire wendagia mwĩrĩ ta nduka mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara ĩtatiga wapi kuoneka family na mama Talia taci ũrĩa arauga atĩ kau nĩ kega gacokerwo ĩrĩ tondũ kena njino from the top kaba ciũka nditunyaga mũndũ kaba ciũka ndioyaga mũndũ ndutaga wĩra ciana cione gĩa kũrĩa nyũmba ndĩhaga na mbeca cia ciũka ciana igathoma na mbeca cia ciũka ndĩnyua mũcuba na mbeca cia ciũka gĩta ciũka na niĩ ngwĩte ceuro tũire wendagia mwĩrĩ ta nduka mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara Noigo wa makagari hapo hapo Resema wapi Benny J. Oh yes Gracie Jeff Mpesa Kalule hapo hapo wapi kule Kemajuru ai asante sana ũciagetwo macho juu Maina Njimi mena mũndũ ũgwĩtwo mwana kana Jeff tũmwĩte Jeff thaici watuka nĩ mũkũmwĩta rĩu rĩngĩ na ngũririkanie kũrĩa thĩinĩ wa thoko ya soko murwa *292# kwĩna nduthi ya mũigana wa ciringi 150 na ndakũrire mbeca ici no uge wĩkĩrĩrwo thimũ-inĩ yaku wĩgarĩke nacio December ciringi 150 kuma gwa soko murwa
kwina kindu gigwitwo smart TV, kwina kindu gigwitwo gas cooker, kwina kindu gigwitwo mburi ya muigana wa ciringi 15,000. Uguo ni mburi nene. Iyo ni mburi mburi ngereyo ni andu ingi. Eni na no uge ndukwenda kugayana na andu mburi iyo akuhanyu uge thimu-ini yo gebange bange ukagira gakaburi kanini hau kambi-ini yanyu. Yes. Ukaiga wanje ndinaria gakuota. Thiko zina kule kinya gaka nuthu gakuota. Eni ici ingĩ ũkeigira nĩ ũndũ wa gwĩbanga nĩ ũndũ wa next year. Indo ici ciothe ũracigũra kũrĩa thĩinĩ wa soko murwa na nĩ star 292 hash. Wahinya star 292 hash ũkũreherwo indo iria ciĩ thĩinĩ wa thoko. We no gũcagũra kĩmwe ũcoke weterere ũreherwo kana ũpromptwo bid ĩrĩa ya thĩ biũ. Yes. Ĩtarĩ ya iguĩkana. Nĩguo. Na thoko ya gĩthiũrũrũka yagĩkorwo ĩ mwena waku rĩ ithuĩ tũgakũnengereria. Nĩguo. Okay. Ũmũthĩ TV nĩ nyingĩ. Kũrĩ imwe ciraneana kũrĩa mwena wa customer care. Kwĩna ici tũraneana gũkũ. Mũndũ ũgĩtwo ndagĩtarĩ rũcinĩ ndũkĩiguĩra nĩaneanire nginya shopping voucher. Nĩaheanire. Koguo rĩ ingĩra thĩinĩ wa thoko oro rĩu star 292 hash. Tũgĩcoka rĩ tũthane na ũmwe wa successful bidders. Oh yes. Jetacuhoka na niĩ ngwĩtecera tũire wendagia wĩrĩta nduka. Macho juu. Maina Jimmy. Salule. Yenda imagana inopi mabale thiete gwitũ gĩcagi gĩthiĩ macako thitĩnjia mathikwaia mathiri aingerire pamere mbingĩ cetangĩte gĩa thutha ngaikia maitho mwena na mwena ngĩona mũhiki mũthaka aiyeya ũiba mere mbi Urobu Nairobi tumboranga ngĩgwĩra maĩtia aiyeya ũiba mere mbi Urobu Nairobi tumboranga ngĩgwĩra maĩtia. Wapi kule Turuturu, wapi kule Gatanga na Maragwa, wana Maragwa. Yendira mũtuga wa gũthiĩ ngiuga haiki na njĩra no riri wake no thaka wake nĩcio cianjũragire. Ingene ndahĩtũkĩire harĩa Mathare namba 10 na ngameria gatona ndokamwe ndarĩveria ĩrĩ aiyeya ũromio mĩrĩbi Urobu Nairobi tumboranga ngĩgwĩra maĩtia aiyeya ũiba mĩrĩbi Urobu Nairobi tumboranga ngĩgwĩra maĩtia. Na harĩa hendagio mana maraihu nĩ marigu oiki mũthaka ndamwĩrire niĩ ndĩ mũndũ mũgo ngĩmoria nengere guoko wake gĩndĩ mbũragũrĩre ĩrĩa ndamũnyitire guoko ndigana kũmũrekia ndambĩrĩirie kũmũhe njohe iruara cũbiribu aiyeya ũiba mĩrĩmbi Urobu Nairobi tumboranga ngĩgwĩra maĩtia aiyeya ũiba mĩrĩmbi Urobu Nairobi tumboranga ngĩgwĩra maĩtia. Macho juu. Salule. Oyo no Wangari. No ngarure kamera. Wacukaire harĩa mbombo ngĩenda kũmũgũrĩra meru biacara ya marigũ na mahembe kĩamba kũrũgama ndabangire karata na tai kuona igĩthira mũtwe mwanake mwe wĩtagwo kĩhĩka mũigĩrĩire guoko aiyeya ũiba mĩrĩbi Urobu Nairobi tumboranga ngĩgwĩra maĩtia aiyeya ũiba mĩrĩbi Urobu Nairobi tumboranga ngĩgwĩra maĩtia. Macho juu. Salule. Ona makavo. Yenda mama imethi kwa ngiugaga hiki na njĩra no riri wake no thaka wake nĩcio cianjũragire. Ingene ndahĩtũkĩire harĩa Mathare namba 10 na ngameria gatona ndũkamwe ndarĩveria ĩrĩ aiyeya ũiba mĩrĩmbi
Urobu Nairobi to Murang'a ngegwira maithia ayeya oiva merebi Urobu Nairobi to Murang'a ngegwira maithia Yoka wapi kule Beli Kinabo Oje wapi DJ Boss Gireni wapi John Manager wapi Kelo Oje Sauli ya King South Studio wapi kule Siko Kiarogara Salimia Bobo na Nyoro Salimia Pastor Moreidi sana na wana Godmase wote. Asante sana mitambo ine ya Kameme Kayuka Muingi waganina na kuririkania kure kwa Sokomurwa indo no irathie na mbere na kuneano kwina nduthi kwina kindu gigwitwo smart TV oh yes kwina gas cooker kwina smartphone teno dina yo haha kwina kindu gigwitwo Borime yes igira thiini wa thoko ya Sokomurwa igurire kiria kwenda na thogora uria wathe muno utari waigwikana tukwamba kunyitererwo hanini mundu gwitwo Macho June tugucokereria turehe biro igiri ithatu goko ne gwa Kameme Kayuka Muingi Njĩtagwo Susan wa Mwangi, Principal Petans Technical College, we mũrutwo ũrarĩkirie Form 4. Your future begins here at Petans Technical College, where we nurture talent and trade hands-on skill in our well-equipped workshops. Arutani aitũ mena experience ya mĩaka mĩingĩ na nĩmagũthingataga gũtigĩrĩra atĩ we nĩwerũgamĩrĩra. Our practical short courses nĩ ta nail technology, pastry and baking, certified nursing assistant kana caregiver, video production na ingĩ nyingĩ. Tosherere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Roiro, Thika, Naikuru, Kayole, Horadhibo 0707 490 390. Christmas eno ona mwaka mweru kenera utungata wa mwanya wa Equity Bank wahothera kadi yaku kuriha kindu o giothe supermarket-ine ona kana haria hothe okuwa na rori rwa Visa, Mastercard kana rori rwa Equity kuriha ni free of charge. Oyo ni utungata utagitigithia kumenya maiki uria ungitumira kadi yaku hatari marehi ikara haha mitambo-ine ya Kameme Kayuka Muingi. Lea Premium ne mutu urakuhe mucamo utagitigithia mucamo ugutiga family yaku ikenete ona nginyagia we wendete kuruga. Lea Premium ne mutu uthetwo na ofaciriri wa gikiro kia iguru gutigirira ati we ni wakena na ngima ina cama mandathi na cabaci njororo. Kumenya maige megie uria ungiruga irio ungikenera na mutu wa Lea Premium ikara mitambo-ine ya Kameme Kayuka Muingi. Wa Jose Smartwear endia nguo na iratu mithemba yothe riu mena duka njeru Eldoret Moi Street ni hakuhe na Patricia Building. Grand opening ni mweri 19. Kumenya maige megie wa Jose Smartwear ni o muthenya tugicanjamuka mitambo-ine ya Kameme Kayuka Muingi. Mathaa ukimenyithio ni Petans Driving School and Computer College tugikurehera Car Runner Usikae Idle Campaign. Hihi urariguo ukwambĩrĩria ha nĩ kothi ĩrĩkũ ũgwĩka kwamba mũthingi wa mũtũrĩre waku kuma ũrĩkie Form 4. Petans Driving School and Computer College nĩwe twetereire tũcerere Naikuru Sokoni Plaza, Eldoret Site to Center, Nanyukie, Mwea, Kirogoya, Mero, Chuka, Govo. Share our Facebook page, Petans Driving School and Computer College, Kenya. Tuhorere thimo 0721 328383. Ikira ngari yaku ona kana nduthi yaku maguta barabara-inĩ ya Northern Bypass Maroroi petrol station-inĩ ya Galana Energies. Tukihingũra rũhonge rwerũ rwa Galana Village In Road Service Station Monday tariki 15 December. Tugikũngũĩra mĩaka 25 nĩ tũgakurehera offers mwaki. Mutwarithia o wothe wa nduthi kana ngari number 25 nĩ akamũkĩra maguta full tank. Na toguo tu nĩ gũgakorwo na mĩkahoro mwaki na ndũkariganĩrwo nĩ discount ya ciringi 2 o harĩ lita ya maguta mweri mũgima. Ũka ũkenera maguta ma gĩkĩro kĩa igũrũ, Enoch Lubricants na Galana Gas LPG. Ũka tũkũngũĩre tũrĩ hamwe. Galana Energies, 25 years strong. Keep moving.
Imperial College of Medical and Health Sciences agikorwo kioneki giaku ni gutwika murigitani wega to ithuo na ithuo tungiguteithia gukinyaniria kioneki giki nginyagia hindi ria ukahumbwo thumbi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences kuria intake ya January 2026 irathie na mbere campus-ini citu cia Thika na Naikuru. Kuhoro makiria cera rurenda-ini www.icmhs.co.ke kana uhure thimo namba 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno niguo mucere uria wendetwo muno ni Top Moms na riu ndeto njega i haha thogora wa Jamii Pishori Rice uhuritwo ithanio na njira nene thiini wa Naivas supermarket ciothe aria muhuko wa kilo 5 ukenderio ciringi 999 only kuma hari 1,450 ukahonokia ciringi 451 ukienda kugura Jamii Pishori Rice na wholesale hura thimu ino 0700081115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Ni sato na chill na cheap thrills tokens inalia no chills niko easy already know the drill na borrow na KCB loan real quick no frills na tap KCB app na lipa that steamer bill sure switch modes kama super power. Switch from broke to boss mode by getting a KCB mobile loan or salary advance on the new KCB app. Download the new KCB mobile app and switch your mode. KCB Bank, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Nĩũrateo toro nĩ Google ni utuko wothe ona kana kugio nĩ nyenje thuya na tutambi tũngĩ tũingĩ gwaku riko kihonia kĩrĩ haha Pabana 40WG kuma gwa Truvet Techno Systems Limited nĩ ndawa yũragaga tutambi kaimana na nĩ njega makĩria guoka nĩ tutambi tũrĩa tũtaiguaga ndawa tutambi tũtingĩhitha gwaku mũciĩ rĩngĩ. Pabana 40WG ĩtũrutaga kũrĩa guothe twehithĩte nyũmba-inĩ gwaku nĩ tũkĩgangara mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology. Murutwo we ureketie form 4 ni uretha college njega nginyaniru na njitikiriku. Oka Jordan College of Technology Thika uthomere kothi iria iguguteithĩrĩria kuona wĩra Kenya na nja wa Kenya. Gũkũ nĩ ũgũthomera kothi ta journalism and mass communication, electrical and automotive engineering, food and beverage, plumbing, catering and hotel management, tourism, hair and beauty, fashion and interior design, ICT, secretarial, computer science, business courses, medical, short courses or domina driving. January intake nirathie na mbere. Tuhulire thimu kana WhatsApp 0723 111 kana uke kampazi tujero ya kisasa. Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Nĩũretha cukuru wa imwana ũrĩ na mũthingi wa gĩthomo na mĩtugo mĩega. Mũgũkũ Tumaini School nĩ cukuru wa imwana ũrĩa ũkoretwo na track record njega kĩmathomo na kĩmĩtugo na nĩ ũmwe wa macukuru marĩa marekĩte wega mũno Kiambu County. Kũmenya maingĩ megiĩ Mũgũkũ Tumaini School nĩ tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Njĩtagwo Joyce Wanjiku wa Kĩnuthia kuma Mũrang'a Sabasaba. Nĩndatũire ndĩriragĩria kũgũra buroti na tondũ mbeca iria ndarĩ nacio citiiganaga rĩ ngĩkomba icio ingĩ cigane cia kũgũra mũgũnda ũrĩa ndendaga. Nĩndethaga kambuni njĩhokeku ingĩgũra mũgũnda tondũ maguoya wakwa mũnene wari mbeca ciakwa itikae kũra. Nĩndoire ikinya ngĩthiĩ gwa Top Care makĩndarĩria mĩtaratara ĩrĩa njagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra ngĩgũra mũgũnda. Nĩndagũrire mũgũnda o wega makĩhe title deed na rĩu nĩ gwaka ndĩraka. Twina mũgũnda turakwenderia Juja 595,000 nakuo Joska Kagudo Road ni 495,000. Tucerere Royal Town Greek Towers kana Rwai Plaza kana utuhurire thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555. Top your lands.
mambura-inĩ maya rĩrĩa ũrĩ thabarĩ-inĩ ũgĩkenera na bamĩrĩ yaku na arata nĩ wega gwĩkĩra Total Exilium kĩnyuĩro-inĩ gĩa Total Energies. Wongerere kilometers harĩ o lita ya maguta ĩrĩa wekĩra. Total Exilium nĩ kũhũthagĩria na ĩgakũnyorokeria rũgendo rwaku. Na to ũguo tu, no ũgũre snacks, drinks na motungata mangĩ maingĩ nduka-inĩ cia Bonjour. Kũmenya maingĩ megiĩ Total Energies nĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Wina mwana ũrarĩkirie form 4 na nĩ ũramwethera college njega. Mĩcuki National Polytechnic nĩ polytechnic ĩrĩ mwena wa Murang'a na mathomithagia kothi cia artisan level 4, certificate level 5 na diploma level 6. Na rĩu nĩ marakũmenyithia atĩ September intake nĩ rathiĩ na mbere. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ ũrenda gũtuĩka a certified caregiver oka Jordan College of Technology Thika ũthomere kothi ya certified nurse assistant kana caregiver. Ĩno nĩ kothi ĩrĩ na wĩtĩkĩrĩku mũnene na wa graduate nĩ ũraruta mawĩra Kenya na nja wa Kenya. Gũkũ nĩ ũgũthomithio maũndũ ta home based nursing na mangĩ maingĩ. Nĩ tũnyitanĩre na thibitarĩ iria itongoretie Kenya nĩgetha arutwo aitũ magĩe experience na labu twĩna cia kĩrĩu. January intake nĩ rathiĩ na mbere. Tuhorere thimũ kana WhatsApp 0723 111 999 kana ũke campus itũ njerũ ya kisasa Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Wishing everyone a happy holiday. Kameme. Kameme. Kayo ka mũingĩ. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Ningetwo Mr. P na ningetwo Wangari wa Macharia. Na niĩ njĩtagwo Stacy. Yes. Stacy nĩwona akidance kaũndũ kakuhĩrĩirie gaka buda. Nĩndona ũru. Nĩ maranana. Hatararia nake ũrĩa kũbundia. Nĩ kwĩrekereria. Nĩ gũthiĩ irathi gwa Kabuda. Ĩni. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Kabuda mwena indo na mũndũ gwĩtwo Macho Juu onake hatwaranĩrie nake. Macho Juu. Yes, niko hapa. Nyedie na ũru. Asante sana na mwatu twarithia wega. Asante sana. Mwena timu yaku. Yes. Omothe uma na mũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo Gidi Bass. Tuhuragira bass guitar. Yes. Tukuima na mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Ndarama. Jana kutoka kule Embu. Nyingeto kiuma na mũndũ gwĩtwo Jeff. Bas. Mwana. Hau hake tũtirekagia. Mwana. Jeff Mwana. Asante sana. Rĩu mũtaratara wa ikeno weekend ihana ta? Mũtaratara wa ikeno rĩ tũrĩ o harĩa OJ. Omothe. Harĩa bypass, harĩa Roiro Memble. Rĩu naguo rũciũ rĩ twĩna igongona inene mũno rĩakwa. Aya. Yes. Rũciũ mweri 14. Ndĩracerehekea mĩaka 25. Wangari no igua. Thĩinĩ wa music industry. 25 years. Yes. Wewe ũkĩagĩire kũrorwo wega. Wega. Nwagĩire kũrorwo wega mũthuri. Ti mĩaka mĩnini. Mĩaka 25 rĩ, tarehe namba ĩyo. Ya wĩini. Yes. Namba yakwa nĩ 0726 715 861. Yes. Nawe Wangari ingĩra thimũ-inĩ. Mũthuri no nginya tũmũtuge ingĩra thimũ-inĩ nĩ ndĩramenya. Kana nyanĩrĩre. Nanĩrĩra. Nĩ ngũtegũra harĩa. Yes. Ngũtegũra harĩa. Nĩ ngathiĩ igongona-inĩ. Itanamba gũthiĩ rĩ. Nginya ndore mũthuri. Ona menye ũrĩa etagwo. 25 years. Cokera namba ĩyo rĩngĩ. Nĩ ngũcokera rĩngĩ namba ĩyo nĩ 0726 715 861. James Thiong'o. Yes. Nĩwe ũcio. Nĩ Jemo. Nĩguo nĩ Jemo. Yo. Awĩkĩria hau. Thengio nĩ cioka. Thank you very much. Ona Stacy nĩ ndona areka kaũndũ harĩa. Thiong'o no nginya tũrũgame nawe. No nginya tũrũgame na Thiong'o. Ona makaga rĩ ndirona nake nĩ barabaria. Rĩu igongona rĩgakorwo ha? Igongona rĩgakorwo hau OJ harĩa Memble. Kwambĩrĩria thaa cigana? Kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya che. No hena andũ amwe magakorwo makinyĩte mũthenya. Yes. Nĩ ũndũ wa kũbanga maũndũ ũguo na kũrĩ hwaĩ-inĩ magakorwo makĩina mũthenya. No rĩu andũ aya ndacirĩ makambia kuma 6
nginya thinacara cia rucine 6 nginya che. Yes, na twina inya ingĩ mũno ndigũtinda ngĩgweta tondũ nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ. Ete marũgamĩrĩrwo nĩ Kabuda mwene indo. Tondũ ndagweta ndihota kũgweta othe. Nĩ No aingĩ. aini arĩa othe me gatũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya nĩ magakorwo kũu. Na nĩ rũcio harĩa OJ. Nĩ rũcio harĩa OJ. Nĩ ũkũrarĩhio? Aca gũtirarĩhio. Aya. Free of charge. Sherehe. Koguo moke tũkenanĩre tũcereheke. Tũkenanĩre tũrĩe rwĩmbo nginya rũcinĩ. Tugakwendithĩria wega. Yes, yes. Mũthenya wa rũcio. Thank you very much. Athi hau OJ ũtũgeithĩrie mũthuri ũgwĩtwo Kerũ. Ngũmũgeithia mũno. Ona mĩtambo-inĩ. Ona ndona nĩ aranya nĩ ekũhũragĩra. Koguo nĩ ageithĩke mũno. Asante sana. Yes. Geithia andũ erĩ tũkĩrĩkia. Rĩu niĩ ngeithie macambĩki mothe tondũ nĩ aingĩ mũno na tarĩu thimũ ĩno nĩ aingĩ maratũma ngeithi. Nĩ mageithĩke marĩ othe macambĩki makwa handũ marũma. Ngiri gĩũkio geithia your wife. Ngiri no nginya geithie tiga igue. Okay, ĩno. Yes, na niĩ nĩ Gidi Base Kamakawa. Kamakawa. Ngĩgeithia mũtumia ũguo auga tondũ ndĩkĩrĩ nake na nĩ ũmwe. Ndirĩ ndĩragĩa na ũngĩ. Ngĩrĩgĩrĩire koguo tũracokia ngatho. Ciugo icio mũtumia wa Ngiri no igua ciugo icio. Oguo machoji auga rũciũ twĩ harĩa na tũrera macambĩki moke meke atĩ matũ support. Yes. Na bado nĩ tũrĩ studio menda gũtũ support na studio. Moke tũmarekondere nyĩmbo music instruments tufundithagia maundu mau mothe base mũndũ enda kũmenya maundu mũbundithie. Namba yakwa 0715 04 1010 namba hũthũ 0715 04 1010. Haya Jeff kĩgeithanie. Oh yes, na niĩ njĩtagwo Jeff, njĩkaga backup either studio kana gũkũ mĩgithi-inĩ. Na namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 734 697. Na nĩngeithie atumia akwa matongoretio no Wanjiko wa Kago. Master. Ona maina Jimmy nĩ aroga tondũ nĩ amenya ĩyo nĩ mbara. Wakirie kĩnathurire tũmakomeko. Niĩ kĩrĩa njĩkaga ndihithaga. Aku na atumia akwa nĩ moaine. Ona maina ũrĩa areka thutha. Matirũaga. Na ndaigua hena cai ũrenda kũihũrwo rũciũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangari. Ndĩwetereire mũno tũkaũnyua mũno. Namba yakwa nĩ 0721 734 697. Mũndũ ũngĩenda gwĩkĩrwo backup either studio, mũgithi, mashup ciothe. Na tũkĩrĩ o hamwe na rũciũ twĩna igongona rĩa maina tũgacemania harĩa OJ. Asante sana. Yo nĩ timu ĩrĩa tuma nayo Wangari. Team ya Maina Jimmy. Oh yes. Na mũndũ ũgwĩtwo Kabuda mwene indo. Nĩ matũtwarithia wega. Mũndũ ũgwĩtwo Prince Simon akĩnderona na ebanga mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ agathekania kĩnanda. Simon tahutia kĩnanda kĩu hani tũigue. Hanini tu. Na ũririkana kũingĩra thĩinĩ wa thoko ya soko muru wa *292#. Koguo rĩrĩa kwĩna nduthi Wangari, kwĩna smartphone, kwĩna smart TV. Yes. Na kĩndũ gĩgwĩtwo mbũri. Ingĩra thĩinĩ wa thoko oro rĩu wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora ũrĩa wa thĩ mũno. Ũtarĩ wĩiguĩka Prince Simon. Ndutĩra icembe ngarĩkia ibuti-inĩ narĩo nyone tigiti wa gũthi na nyone cia mũinainio wa gũtwarĩra mũnyendie ngoro yakwa ĩrĩ mũru. Wapi kura CDM? Ngoro yakwa ĩrĩ mũru, ngoro yakwa ĩrĩ mũru, kwambarĩ akagera ona muona ngĩthiĩ bara ona muona ndĩ wĩra-inĩ ngoro yakwa ĩrĩ mũru. Amwe maningaga itherũ tondũ ndwakĩheire mbica ngamonia mapu ya Kenya ngamonereria rĩ mũru ngamera nĩ kamĩrĩ thũyũ tanakinya kwambĩra. Ngũria mũthenya ũkinye mũthenya ũyũ ũgakinya rĩ wa mwene nĩ arĩ ruo ota mũrimũ wa ũtukũ mbũri njini yerirwo ehũgagia mwene.
areka gwakoha funda yake hari ekwenda ona mioha mahiga-ini andu maturagwo niki nguria muturagwo niki ni murimo wa mundu ungi ngoro yakwa riri muru ngoro yakwa riri muru kwambare akangera ona muona ndi wera-ini ona muona ngithie bara ngoro yakwa riri muru Ingoria muthenya ukinye muthenya uyu gakinya ri wa mwene ni ariruo ota murimo wa tuko urinjine yerirwe hogagia mwene na andu akuria ruhia rwa Mbogo magaithike muno kuu na Ikuru asa riri muru iyo na ngarariga iri muru na kuria ngarariga ruhia rwa Mbogo ri haria murengeti bas na andu a bibilioni eni kwambira karaji guothe muthenya ucio ngigakinya aingi ni makeyonera na waria angi ni makaigua tondu muhetwo ri nyoni thiethoire mwaniririe nguhoya muthenya ukinye Ingoria muthenya ukinye muthenya uyu gakinya ri wa mwene ni ariruo ota murimo wa tuko urinjine yerirwe hogagia mwene maningaga itheru tondu ndwakiheire mbica ingamonia mapu ya Kenya ngamonereria ri muru ngamera ni kamiri thuyu tana kinya hambira mundu areka gwakoha funda yake hari ekwenda ona mioha mahiga-ini andu maturagwo niki nguria muturagwo niki ni murimo wa mundu ungi Ingoria muthenya ukinye muthenya uyu gakinya ri wa mwene ni ariruo ota murimo wa tuko urinjine yerirwe hogagia mwene muthenya ucio kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi no ni kuge a standard fee pa a particular disease area tesha ere hagira mundu ucio ni arigwo iganire muno kwa ni ndirarora muturire ni muritu Christmas twarigwo kana ni kugura thiguku kana ni kugurira ciana nguo cia thiguku kana ni kugura indo cia kuria thiguku niguo twizi maundu mothe thaici marenda mbia iria turathukuma cingire muhuko witu ni mbia itaranyitika thirikari yo ikuo ituhe ngari ya thima moto ikuhiriirie nigetha twagio gwati toy rucio rungi ikahota gututhara uma weigiririku no shaba ukireherwo ni KCB Mobile Loans. President William Ruto gutongoria atongoria na Kenya gucakaya gikuo gia Cyrus Jirongo. Giceceni ni gia kameme kayuka muingi maya ni mohoro ma thaa mugwanja na ni cia miraho uratwamukira imwe kwa imwe kuma nyumba-ini ya DSM Place amukira ngeithi njitagwo Dan Wainaina. Uria wari mubunge wa Lugari Cyrus Jirongo ni akuire rucini rwa nguriurio omothe na ni thutha wa gukuruhanio mutino-ini wa barabara. Uhoro makiria oithiranetie ati akuire erekeire mucii gwake mwena wa Lugari na mutino ucio hanikiire itura-ini ria Karai kuria Naivasha kaunti-ini ya Naikuru. Mutati ucio aratunganire na mutino ucio hindi ria aratwarithagia ngari yake muthemba wa Mercedes Benz akirikana araumaga petrol station imwe na riria arageragia kuhituka ngari ingi kihiri arorete mwena wa Nairobi niguo araringanire kiongo gwa kiongo na bathi ya kambuni ya Climax iria irathiaga mwena wa Western. Tyrus Kamau Githinji uria ni ndereba wa bathi iyo ya Climax ni atariirie makiria. Nilipofika pale Kalai, accident ilitokea baina ya basi yangu na Mercedes KCZ ya namba nyingine sikumbuki. Hiyo mzee aliingia kwa petrol, alikuwa ametoka kwa petroli, ana join balabala, hakugive way. Wakati aliona upande yake ya kupanda Nairobi magari meshikana, alifanya hesabu overtake hizo gari na
Mimi naye nikamuona nikiwa mbali. Nilipomuona nikiwa mbali, nikajaribu kanyaga hiyo gari break na kulikuwa kumenyesha. Nikaona nitamwaga watu 67. Nikienda kando nitamwaga watu 67. Sasa alikuja kama ameniingia direct kichwa kwa kichwa. Githiji augite bathi iyo irakuite andu matanyihire 65 na gutiri muthii kuma bathi niyo aragurarire akiongerera kuga borithi aria marekinyirie hari mutino ucio urahanikire niyo marakuranire ati muteti Cyrus Jirongo ni urari ngari-ini iyo. Basi hakuna mtu alipata injury, niliwauliza wote, hakuna mtu alipata injury. Askari wakawaambia kama iko mtu amepata injury twende hospitali. Kulikuwa saa 8 ya usiku. Tuko tumejua ni nani, lakini askari wakati alichukua simu yake akakuta sijui ni wife yake amempigia simu. Ndio alikuja akaambia wenzake huyu ni Cyrus Jirongo. Mwiri wa Jirongo ni utwarirwo mochari ya mwena wa Nairobi na matigari ma ngari yake makigwo ceceni-ini ya borithi ya Naivasha. Oriri uthuthuria wa mutino wa ngari icio wambikitwo handu-ini ha Kameme Kayuka Muingi Naivasha. Njitagwo Mbogo wa Githiji. Na tũrĩ ici ciĩgiĩ gĩkuo gĩa Cyrus Jirongo nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atongoretie mũtaranda wa Akenya na atongoria angĩ gũcakaya gĩkuo gĩa Cyrus Jirongo ũrĩa ũkuire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. President Ruto arauga atĩ Jirongo ararĩ mwĩtũmi na ndaretĩkĩtie kũhotwo nĩ Turkey. Athiĩte na mbere kuga atĩ bũrũri-inĩ worwo nĩ mwonjoria ũrarĩ gatũ na akĩmũtarĩria ta mũrata wake wa hakuhĩ. Onake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ amũtarĩirie ta mũtongoria ũrarĩ na kĩo thutha wa gũtongoria gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Lugari kwa ihinda rĩa mĩaka karundo. Ona mũhĩtahĩtanĩri wa gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Nairobi na kĩama kĩa DCP Irungu wa Nyakera nake nĩ acakaĩte mũtigairĩ Jirongo akiuga atĩ ũtungata wake iturwa-inĩ ngũrani thirikari-inĩ ũrarĩ wa mwanya. Kũheana rambirambi gwĩ famĩlĩ yake ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Jirongo akoretwo arĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ, twarĩ nake ta principles thĩinĩ wa One Kenya Alliance na nĩ mũthuri ũrarĩ mwega mũno. Niĩ no kwĩhoya kwĩ Kenyans ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ na mambura, rekei twĩtĩkĩre gũtwarithia ngari citũ na thibidi nini na tũkorwo twĩ very careful kũrĩa mabarabara-inĩ, tondũ we no ũkorwo wĩ ndereba mwega no ũrĩa wĩ mwena ũcio ũngĩ nĩ anyuĩte kana ndoĩ gũtwarithia wega, na ũngĩaga gũkorwo wĩ careful nĩ tũkũgĩa na accidents iria itagĩrĩire na andũ nĩ makũ lose lives ihinda-inĩ rĩrĩ. Athiĩte na mbere kũria hũthĩri a barabara itiganĩte bũrũri-inĩ kũhĩmbĩria ũigĩrĩrĩki makĩria rĩrĩ kũrĩ na thabarĩ cia kũndũ na kũndũ Kenya magĩthiĩ icagi-inĩ kana matũũra-inĩ gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ a Dithemba, ona rĩrĩa ndarĩ PS thĩinĩ wa transport nĩ ihinda rĩrĩa rĩakoragwo na accidents iria nyingĩ mũno, na rĩgĩaga accidents tondũ andũ aingĩ mũno nĩ makoragwo makĩinũka na ona ngari iria itaumaga mĩciĩ nĩ ciumaga ihinda-inĩ rĩrĩ. No kwĩhoya kũrĩ NTSA na kũrĩ ihonge ciothe cia thirikari hamwe na borithi matigetĩkĩrie ngari iria itarĩ na itagĩrĩire gũkorwo ciĩ bara-inĩ igĩthiĩ kũrĩa bara-inĩ, kana andũ gũtwarithia ngari na njĩra ĩrĩa itagĩrĩire either marĩa rĩu kana na thibidi, tondũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo gũkoragwo na accidents iria nyingĩ. Na kũrĩ athii na nĩtwa mahoya wakorwo wĩ ngari-inĩ ta matatũ na nĩ ũrona nĩ ĩrathiĩ ihenya mũno, ĩrai ndereba ndakamũteng'erie. Ũngĩona ndereba ndahana tarĩ sober, ĩra ndereba ona no wĩre thigari mwakinya stop ĩyo ĩngĩ, tondũ hatirĩ kĩndũ gĩ bata ta muoyo. Rekei tũririere mĩoyo nĩguo tũke tũingĩre 2026 ithuothe twĩ hamwe. Atongoria na mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ macakaĩte gũthũkangio kwa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Aberdare na gĩkĩro kĩnene, makiuga atĩ ihumo nyingĩ cia maĩ cia kũhwa na nyamũ cia gĩthaka ciage ũikaro. Riboti ĩno nĩ ya mwandĩki witũ wa mohoro Jimmy wa Muthoni. Mambura maya kaunti-inĩ ya Nyandarua marakorirwo makĩhanĩka kĩharo-inĩ gĩa Karagathanya kĩo Kĩnangobu, magĩtongorio nĩ county commissioner wa kaunti ĩno Abdirazak Jarodeza, ũrĩa ũrĩtie mũingĩ kũgĩa na kĩharĩro ihinda-inĩ rĩrĩ ya mambura. Vile tunaenda mambo ya sherehe ya Krismasi na mwaka mpya, tafadhali
tusherekee vile inavyotakikana, tusipite mipaka, tukuwe na amani. Watu ya maendeleo ya wanawake wamesema tusikuwe na fujo katika manyumba zetu, watoto wako nyumbani. Tuhakikisha kwamba mwaka ujao tuwawekee pesa so that machiefs wetu hapa, administration wote wako hapa, tuhakikisha 100% transition. Na kuona muoroto wa mwaka uyu urari ugendi na uthunduri, gavana wa kaunti no Kiaria Badirisha aroge igucĩrĩrio nyingĩ cia agendi kaunti-inĩ ya Nyandarua itikoretwo igĩteithia aikari a kaunti no. Dunia mzima na Kenya mzima watajua ya kwamba kuna mahali pazuri pa kutembea hapa Nyandarua. Na niseme wale ambao wanaendelea fit na mlima huu wa Aberdare, wakiwacha vijana wetu nje, wakiwacha wamama wetu nje, hiyo haitakubalika. Kila mwaka we are going to observe Tourism Day hii Nyandarua, and I want to encourage my youth, I want to encourage everybody. Ikifika siku hiyo tutajitolea wote ili tutangaze Nyandarua kama tourism destination. Munini wake munini wa gavana Mathara wa Mwangi nĩorĩtie thirikari nene kũrũgamia ũtemi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Aberdare, akiuga nyamũ cia gĩthaka ikirie kwaga wĩikaro. Sijui kama hata kwamba kwanza kama imehalalishwa. Sisi tunashuku bwana commissioner, tunashuku imekatwa kiasi kubwa kuliko vile ilikuwa inatakiwa. Na unaona kwamba Mama Aberdare is our water tower. Maji ya Mount Aberdare inakunywa Nairobi kupitia Sasumwa. Lakini miti ikikatwa kiholera serikali kuu, mimi ningetaka niombe kwamba tukue na some level of exception, tukue na some level of limitation. Na kama miti itakatwa kule kwa mlima uko na maji mengi, ikuwe under limited and supervised control. Huko ni kaunti ya Nyandarua, ni njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Ndagĩka nĩ 11 thutha wa thaa 7 cia mĩaraho nĩ ndauma. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka Mũingĩ. Wareherwo nĩ KCB Mobile Loans. Angĩkorwo akaunti yaku ya KCB nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 3, register mobile banking na ũkorwo ũkĩamũkĩra rũni rũrĩa ũngĩrĩha na mũthenya ũmwe o nginyagia mĩeri 12. Kwamũkĩra mobile loans, download app ya KCB ĩrĩa njerũ kana ũhihinye *522#. KCB, for people for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme Mwako wa Kameme Kayũka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na Gatonye wa Mbũgua Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinashara. Homoka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa 4 utuku. Kameme Kayũka Mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Ndoraga na maithori na ruo ngoro-inĩ nĩ maũndũ marĩa nyoneire mũciĩ ũyũ. Na Ngai nĩ mwega nĩ ahete thayũ na kahe ũmĩrĩru ngahota gũtũra. Rũrũ gwĩtĩtio nĩ Alex wa Jamii Pishori arenda kwĩrĩhĩria. Nĩ arĩhĩrie na tondũ kwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria. Na twakwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndiga kũigua. Ndiwa Citrus ĩra mwoneki wa makiri kwĩrĩhĩria ti kwega. Na ngejerio Chris Mũhura wa kũrĩa Rũmenye na Anderson wa Boti na Chris Ajira Ndĩmũgeithĩria wa Ngarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Stacy na nĩ ekate wa Ngarĩ. Nimesalimika sana Chris. Chris nĩ ekate. Thank you muno Chris. Aiga girls magĩthiĩ kũrĩa Naivasha rĩ. Kana twagĩthiĩ nake. O Chris.
Aje guthuka we. Gukiria gitoka. Kwani kwenda na Chris Naivasha ni vibaya? Aje kuria no we namba ya Chris. Tutige kwihokera gitoka gitu itu. Aya. Ondo magera rume kinya gwakwa nyumba kajira nyumio riri gakome giti-ini kera mundu rume ndakajetigire unyandikite ngukamagire ng'ombe ciaku kera mundu rume ndakajetigire unyandikite gwaku ndi house boy matikajetigire ona mzai uri rakena. I'm just a house boy. Ona uri rakena ugikiro headphone no akari. Imagine. Nginya ugethithimå mukwatiru. Kata mutongoria wa bururi amakitio ni ndege ira. Ona ndarigwo ndiriri. Kiria headphone na irekirwo mutu irahethukirio ha njegeke-ini nibi. Ando kama. Tumia. Mukango bienyuri. O kuringo. Kana akona oneka ni ngurite wa guthira thithi. Muthuri waririe. Unde hagera rume kinya gwakwa nyumba kajera nyumio riri gakome giti-ini kera mundu rume ndakajetigire unyandikite ngukamagire ng'ombe ciaku kera mundu rume ndakajetigire unyandikite gwaku ndi house boy guthambagiria indo. Imagine riu nie ngithambiria mundu indo. Ndungithambia indo ndethambiria. Ethambirie kana we uthambie? Responsibility. Nie ndindire kindu githeru njagire kurira kindu githeru nie ndiagire guthambia indo. Nginya cici yaku ndungithambia? Ni athambirie. Ona cici yaku ciakwa ni kuthambia. Ndu aranjende muthambirie indo ciake niki? Na tondu kwiragwo mwirihiria niwe muru muthenya wa mithenya nyino ngerihiria na twakwirihiria ni ukona uri ukona kageragia gukaya nyina ndiga kuigua gugitia mani geithania gacarage. Aya. Ona ndore thoni tondu moka umeraga mundu akinya nyumba aigue ri mucii mandu mage takana kanini wanjekerire heho na rwenji rutingieja gutinde mukiundu mandu mamarariko marandwarira mai babu ni Nauna ndore thoni tondu moka umeraga makinya nyumba mundu eigua ri mucii undu mandu mage takana kanini unjikirire heho na rwenji rutingieja unjikirite heho ona rwenji rutingieja ona tondu kwiragwo mwirihiria niwe muru muthenya wa mithenya nyino ngerihiria na twakwirihiria ni ukona uri ukona kageragia gukaya nyina ndiga kuigua. Evergreen Supermarket hau ika ithano kameme ke iguru muno. Asante sana. Ikarago kimenyaga ciana cio ni ciakwa riu reka na riare ciana cio ni ciakwa hathiri undu ngiuka cietwo cia gatonye cietwo cia gathaia ona kana ngoni ona itingitwo cia producer cio ni ciakwa ikarago kimenyaga ciana cio ni ciakwa iureka na riare ciana icio ni ciakwa hathiri undu ngiuka cietwo cia gatonye cietwo cia kiherio kana cia gathaia
ona tondu kwiragwo mwirihiria niwe muru muthenya wa mithenya ni no ngerihiria na twakwirihiria ni ukona uria ukona kageragia gukaya ni na ndiga kuigua ai Asante sana mitambo ine ya Kameme Kayuka mwingi na ngatho cia mwanya kuri nyumo na twandikira ta mundu ogwetwo wa Juda kuma kuri Teto wa Magana kajiroko tune sana wa Kirwa murera kuma Kibo Paulo na wa Garetu mitambo ine muno guku mwena wa murera Kibo. Asante sana na kuri thini wa thoko kwina nduthi kwina kindu gigwitwo gas cooker kwina bori kwina smart TV tena wona haha thutha wakwa yes kwina thimu ya smartphone na ni ya goro na indo icio ciothe uraciona kuria thiini wa soko Murwa yes na riu go turaria ri tena successful bidders idare rege thutha kuri habiro cigana ona ri tuka tumenyane nao ta mundu gwetwo Margaret ni mbo andu aria makua TV o hena mundu gwetwo Harrison yes ona kene akua TV na kwaja Harrison ndanakuwa ga TV ategathate tu TV nene wa thina area nene 43 inches we congratulations yes tugicoka tuketwaranirie nao igira thini wa thoko rori 292 hash star 292 hash igurire kirio kode na thogoro uria wathe muno utari waiguikana kana ni TV kana ni bori kana ni kindu gigwitwo nduthi yes ane ngurire uyu ni mweri uria wa mambura niguo uria ngurire tukuaga jacket na charger na thimu tugacoka next week na mweri wa mambura ni ubataraga mbeca nyingi muno ingira thiini wa thoko hota kwigurira kindu ta TV niguo ucoke igue TV ndiragwa kai uge ukwenda iganire ki M-Pesa ona gukorwo wina indo hota guthii wigurire gatuthi tiga nduthi kibiki bikibiki nika kwanyu mumitaga bikibiki kana kibikibi iyo ya muigana wa ciringi 150 ungigurira ri thoko gwe mwena waku ri unengererio nduthi iyo ri oigwe ndukumienda yuke ciringi 150 ri no yebanga fio no mothe by the way ndiramenyithio ni undu wa mwiri wa kiria wa mambura wagura tigiti nyingi ni urathii uguo gacokerio guoko na tigiti icio no ucokerio cie tigiti na no ucokerio cie mbeca withdraw wikire ukwenda nacio ndugitingere wa soko Murwa oro riu star 292 hash tugicoka tumenye no wakua TV no wakua thimu na no wakua gas cooker yes weko maendia togie sherehe weko maendia togie sherehe togie togakene maishano maya togie togakene maishano maya ekori arumenye gacerage tuthie tugakene umuthi tukairuka mande rucini gatiguo mauga twathie kuria gacerage umuthi ri wiki ici itigarite ri kuria ni rumenye tukairuka mande ngomisete muno muno maendia ngoro meciria-ini makwa nowe tu njira haria ukwenda tuthie sherehe tuthie tugakene maishano maya wanga tuthie riu wanjia gwitwo wanga kare wanga na kare ni rikurira saundi wega wanga etagwo ni andu aria maikaikitie tomatuko bata ni athike maundu maria kumwira nyonda ica ithambio na ihakwo maguta nyonda ica ithambio na ihakwo maguta ndiroka ngikuoyaga tuthie rumenye ndiroka ngikuoyaga tuthie rumenye tuthie tugakene maishano maya tuthie tugakene maishano maya
tutirathi na mundu wina giko ari ikeruraga irurite kama tuhake ngirithi kana milking jerry hago kama mzima wehumbega kuo karia kamangere wehumbega kuo karia kamangere kamugongo wazigatumbuka tigwa kamugongo wazigatumbuka nitaici humbire nitaici humburie we ukahumbira nayo ukahumburia sawa asa nitaici humbire sorry kuga tikuhumburia nitaici humbire nitaici humburie niki nguthukia kĩ nyanĩko nĩraina nitaici nyanĩke nitaici nyanũre nitaici nyanĩke nitaici nyanũre nitaici kũhithĩtwo nitaici hithũrie nĩ maũndũ marĩa mehitho-inĩ rĩu mahithwo rĩ nĩ magacoka mahithũrio mimi si backslide pasta wetu nasikiza nitaici humburie nitaici nyanĩke nitaici nyanũre ndakurire taru na kuria karauri ni ndareithagia kuria gicagi kia JM nyandikitwo wira wa kurithia riu ri kuria ihecia kamagira roru riu mwene akigetha amenye kana ni ngameri mukiinukia ng'ombe aroragira haraihu riu ona ng'ombe ni gaithitie ri ng'ombe no menya nyondo ciethecagwo uguo ta mithece akamenya ti ngame yoke hohetie ni ugucokia ciuria na ingiona tigukama ni kugwa na mukamo direct riri hiu ati tikoragwo na kiria konyonge gutiere kundu kwega we ati tikoragwo na minyo riu ona nyondo cie ndugamu akamenya ti ngame ona ni ngou ino ni ngame ino ni ngame meni kuno na ngoririkanie kuria gwa Sokomurwa *292# igira kuo wigurira kiria kwenda kwina nduthi kwina kindu gigwitwo gas cooker kwina thimo kwina mburi oho kwina kindu gigwitwo smart TV ona smartphone teno ndina yo haha robe turehe biru igire tugucokereria mzaya korwa seterwo kindu gigwitwo headphone yake ndona kinegena ndaratoigua muciari matuko maya ti makurekereria mwana aikare aido tondu mogwati ni maingi muno ndukareke mwana waku uri urarikirie form 4 aikare aido murehe Petans Driving School and Computer College avundithio kothi yo tereva o hamwe na computer cera ruhonge rwa Petans hakuhi nawe Kiambu Town twe Petans Plaza Githunguri Ruaka Gashie Githurai 45 Kasarani Mweki Santon Kayole Naikuru Nyahururu Olkalao na Kogeko uhoro makiria thimu ne 0705050504 website ne www.petansdrivingschool.co.ke Facebook ni Petans Driving School and Computer College Kenya Sokomurwa ingia ndani ya soko Njitagwo Violet Wambui nyumite Gatundu handu hetagwo Mundoro ndiraingirire thiini wa thoko ndiradial *292# ndirareherwo motorbikes cooker na smartphone ndiracagura smartphone ngikira pin M-Pesa ngiconfirm sigiste ndirahuthagira gathimu karia kanini ga buttons ndirigwa ndimukene tondu ndirihuraga mbica maundu ma internet Sokomurwa ni yama tondu nie no kuigwa ndaiguire radio-ini na ngifuatirira makinya maria twerirwo na ngigura thimu na ciringi 60 ona riu no wigurire thimu ya smartphone na thogora wa thimu na makiria uhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa ni huthu hihinya *292# ucagure kiria kwenda ucoke wikire pin yaku Sokomurwa kila kitu kwa bei yako Kameme Classifieds Ini ukoretwo kirigwo ni kumwona waku wa kamwana agigia na githomo gikinyaniru kiria gikumutua mundu wa bata maisha-ini Mugoko Tumaini School ni cukuru wa imwana uria utambulikanite guoka ni mithingi mirumu ya githomo na mitugo Mugoko Tumaini School ni umwe wa cukuru iria ciratongoretie na mean score ya 7.0 mwaka-ini wa 2024 thiini wa Kiambu County admission ni irathie na mbere rehe mwana waku athome na atuike mundu wa bata maisha-ini Mugoko Tumaini School iri Red Hill Rimuru
namba ya thimu nĩ 0715 094 000. Happy holiday with Kameme kayo ka muingi. Go TV, value every day. Go TV, value every day. Kenere Nazizi Christmas, Kenere Telenovela, no Kenere EPR, Kenere Christmas. Kenere Christmas, no Kenya Shana na Kiddies. Maburaini maya ma Christmas hihinya *423# kuri connect na guikara uri connected na Go TV na no shiringi 599 peke yake. Tumefungulia value hii Chrissy. Go TV, love it. Watu watae mati neda tekera ele iliari kefa neda tekera. Ndira mwera mwore yo chanjo Maxi no kona ni so. Ya tumia yete yo kiara. Boss, nyogera kama sara. 36 liters. Wa ulidhani na shilingi 50. Isho na giri manana. Mweli uko na shilingi 54. Dukataga nyogera kama sara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 30 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College tũgĩkũrehera Karada Usikae Idol Campaign kũrĩ we ũrarĩkirie form 4 na hihi gũtuĩte itua rĩa kothi ĩrĩa ũrenda gwĩka kana ũrona college fee ĩna nditi. Horera Petans Driving School and Computer College twĩ nawe wĩyandĩkithie ũmũthĩ wĩgwatĩre skills igũgũteithia gũ-shape your destiny. Tũcerere Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Hotel, Utawala, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kawa West, Umoja na Koge Koige. Tuhorere thimo 0721 328383. Kayo kamo ingene Kameme FM. Kameme. Asante sana Modogo Tobiki Graphics ni ato ikiria register team Remboka. Na tumaririkanie rocio ni rocio. Amothe ni omothe rocio ni rocio. Na kodoti Koge. Ni Korea Vasha. Yes. Tupatane huko. Samania kou. Modogo to anga wake mani na njira ikoni ro momothe wethana nake. Mudureda kumomothe. Aya. Umuhurira negetha agubange. Okay. Register togorete Modogo to suku mwana wa Maina mwaniki wa Daniel Chege wa Cookies Samuel Maina Mataiga wa Kiro wa Murera Kibo Kaire tukamoga Negogi Mechanics Elise Lyers mamake Irene Johnson Winnie wa Shiro Asante Smartson Jeff Chege wa M-Pesa Karori muturi wa Matuda Modogo to Shiro Karugo Waitito wa Uniform Gekoba Maina MK wa Nyadarwa Biki Graphics Rose Njoro na Modogo etuo VG Kaugar. Anthony Mogo Modogo etuo wa Jeff wa Blissful Bond 7 Wanyuke Mechanic Modogo etuo murithi wa Keno wa Ngweke Mani Muthoni Purity Engineer Tash wa Naivasha Simon Thuo Smarta Mose wa JKX Zima Su wa Nax Ray mamake Zayden babake Piti Modogo etuo Shiro wa Kubwa Seeds Jesse Shege Sami wa Naivasha Bosi Brakim na ikariga na Modogo etuo Shege Morris Korea wa star 292# na kunegwerire ne thoko ya Kameme kayuka muinge na gwerire thoko kwina indo nyinge kwina kindu gigwitwo Smart TV kwina kindu gigwitwo Nduthi kwina Bori kwina smartphone indo ne nyinge igira thini wa thoko na kuingira thini wa thoko rafatara gwika atia hinya star 292# ucagura kire ukwenda kugura na thogora uri ukwenda kugura na thaisi ugundethana na mundu ugwitwo Harrison Migwe tumenye were okay Harrison yes kwero atia my brother yetawa power producer dako horera kuma gwa Kameme okay tehana mundu gwitwo wa Ngari wa Macharia na ndirakuhurira tondu we no waingira thiini wa thoko star 292# thoko ine waingira maita maigana wigeta ma twetekera ya kana o rita ria kana ri maita mau niki gwethaga thiini wa thoko gwethaga gas cooker ogwethaga gas cooker una ithuĩ nĩyo tũragwĩtĩra kuma gwa Kameme kayuka mwingi congratulations
Thank you. Asante sana. We mwana uriko? Ni mwana wa Karatina. Karatina tugithanirie muno gas cooker ni yaku tukuhurira kana kuhurira kuma gwa customer care na ngetho menyithio uri kunengererio gas cooker yaku. Thank you. Asante sana kuma gwa soko murwa. Mundu gwitwo Harrison Migwe. Akigwa ena kiru gwitwo gas cooker. Mundu gwitwo Margaret nake. Tumenya niki agura. Ethana nake. Gethanaga nake kumarauga atia. Kumarauga me mitambo-ini muno. Andu ta Joram wa Gikomba. Yes. Andu ta mundu gwitwo Nyuguto Mwas. Mundu gwitwo ena Karoi boy. Unajua. Kai. Aya, ngusire ni atinia. Tokore othonine. Margaret tuwe thimu. Turagwitira TV. Na tiga TV. Tiga TV na smart TV. Ena toigi. Hello, horo aku Margaret. Gitagwo Fauro producer. Ndakuhurira kuma gwa Kameme twihana mundu gwitwo Wangari wa Macharia. We mwana uriku? Mwana wa Deia. Deia. Goiropi. Ko mwatukiria ki? Goko no kariwa kanene. Riu ndirakuhurira tondu we ndiramenyithio no ingira thiini wa thoko ya Sokomurwa. Ni nyingirete. Maita maigana? Nekugeretio na rucine ni nyingirete maita maingi uguo no riu mathaa maya ngwingirite maita meri. Na thiini wa thoko nikio gwethaga? Muno gwethaga riri. Nĩgwethaga nduthi kana TV. Nduthi kana TV? Rĩu ithuĩ na ithuĩ tũrakũhũrĩra gũgwĩtĩra TV. Ni akĩrĩ yaku smart TV? TV. TV. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Nĩma. Nĩ akĩndathima na mwena ũcio no rĩu angĩkorwo nĩ TV rĩ. No nyende gũcenjagia. Rĩu ĩyo nĩ tũkwaria na customer care nĩ megũkũhũrĩra nĩ ũkũmerethera ũmere ũrĩa ũkwenda. Thengio mũno Ngai akumia. Amen. Na tũgeithanĩrie Goirobi. Nĩ Goirobi. Nĩ ũkũgeithia andũ maigana ũna maitũ? Nĩ kũgeithia arata akwa. Nĩ kũgeithia mũndũ wĩtagwo Mary wa Mbũi. Na njoke ngeithie Selina wa Njirũ. Umwe nĩ mwana wakwa na kamwe nĩ gacucu. Na ngĩcoke ngĩgeithie mũtumia ũngĩ wĩtagwo nyina wa Wangari. Kũnyina wa Wangari. Arĩa gũkũ kĩanda gĩkĩ. Ũkũmera nũ? No ithuĩ twagwĩta Margaret. Na tũtirĩ makũĩ nyina wao. Makũĩ nyina wao? Mũno njũĩ wa Kĩnyanjui. Wa Kĩnyanjui. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ maitũ? Niĩ no kũrĩma ngĩũguo. Okay. Congratulations. No tũgeithanĩrie mũno mwena wa Goirobi. Thengio mũno mũrathimwo mũno. Amen. Onawe ũrathimwo. Amen. Asante. Mũtumia ũcio ũrĩa akenete mũno. Kuma Goirobi kũnĩkuo TV ithaa rĩrĩ yathi na nĩ ĩmwe ya TV iria ciathiĩ na ndakwĩci nginya irathiĩ na mbere kũneanwo gũthuka kũrĩa thĩinĩ wa thoko ya Sokomurwa anegwĩrire kũingĩra kũu nĩ ũhũthũ *292#. Yes. Ũkorwo ũkĩgũra kĩndũ kĩrĩa ũkwenda na thogora ũrĩa mũnini biũ. Yeni. Tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Prince Saimo. Tanacoka kuo ngwĩre angĩkorwo nĩ ũrenda skiza tune. Ũngĩenda skiza tune o yothe no ũtũme ndemwa N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo na watũma nĩ ũgũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma Safaricom ĩna ndeto makĩria tũma ndemwa N kũrĩ 23175 gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ urarengwo. Shirwa kubwa sitira njira Olive Business Center. Maraigua no Kameme tu. Manĩrĩirie Kameme. Mena mũndũ gwĩtwo Mike Kĩhara na ndagĩtarĩ Mwaũra. Agatũra tũmũgeithĩrie mũndũ gwĩtwo Kabatia. Kũrĩa mwena wa Berlin, Germany. Yes. Salimike sana watu wa Germany. Na soon and very soon nĩtũkũmera. Tũkũmera. Makdigire nĩ mandi. Tigana na Makdi. Aya. Mũndũ gwĩtwo Ndirango wa Farm Kosagana. Twĩ hamwe mũno. Mũndũ gwĩtwo gari namba KAV 914X hingũrĩirwo Kameme nderetagwo Derek. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Tawara wa Gĩkũni. Engineer Tash aretierwo Personero. Na mwageithire mũndũ gwĩtwo Thomas Mũinami kuma kũrĩa mwena wa Petans. Twageithĩka. Na mũndũ gwĩtwo Dennis wa Kamoyo. Mitamboni sana. Mũndũ gwĩtwo Sami wa Karura Kamunyaka Prince Saimo. Tamziki.
oririkane kuregwa star 292 hash ni thoko ya Sokomurwa ota ukorwo no ukinukia gas cooker kana kindu gigwitwo smart TV kana nduthi na mundu gwitwo Margaret atureta kwa Kinyanjui kuma kuria Guirufi ayu ayegwethaga nduthi we kuigagirira nduthi na TV ru ena TV ndaigua na kinenda kuga acenjerio koguo ni arona tasi gukinya cie thimo-ini ucio ciake ri aiga mathina mbere kwirorera iyo iho nego riuo aya mundu gwitwo Harrison na kina akigwa ni akua kindu gigwitwo Riko na ni for bana by the way athuri mundu akiumbana ni ahoge muno aya ikuo nyingi cionekete manaũmbani mwari ũyũ rĩrĩa tũkwaria tharera ngoro no nyende gũtũra thĩ no ĩndĩ na magego no nyende gũtũra thĩ no ĩndĩ na magego mothe aya ndĩreyoneire rũkũngũ tũthiĩte rũirũ kiambũthĩ witũ anjĩtĩte tũkone mũka na mũka matiganĩte ta mĩaka ĩtatũ makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo haro woi reke tũrĩmwo nake mwarĩ wa kĩhenjo agĩthiĩ korĩnji akĩiywo cukuru bici harĩa tirũmu ndamũkora kĩgiĩka ngĩkĩmũmenya naye akiuga nĩ ndamũmba reke tũrĩmwo naye akiuga nĩ ndamũmba reke tũrĩmwo haro ndetetwo nĩ nyina Mwangi na nĩ athoni aitũ akĩnjĩra ngamũteithia kũmũthamithia mũthuri we akĩrwo gwake kwĩna gĩtharia okire arũrĩte ta igi reke tũrĩmwo okire arũrĩte ta igi reke tũrĩmwo haro reke tũrĩmwo na hĩndĩ ĩyo thiĩte kũmũbangithia indo tũkĩohagĩrĩra itĩ na mĩkanda nĩgetha cikiumĩre harĩa mbarikoni tondũ korido yarĩ njeke ngĩona mũndũ ũkĩte ihenya na bouncer ithatũ reke tũrĩmwo nĩũĩ nĩ ũrogi ũrĩkũ ũyũ niĩ ndarogirwo ndirĩ ndaiamũka wene ĩno kũbitinwo ngeretia gũkua mbaimbo mariganĩrwo makauga hitie no thomie kwenda kũrĩmwo makauga hitie no thomie kwenda kũrĩmwo haro nginya ngakua rĩngĩ ibuku rĩa rwĩmbo nĩgetha makĩone biũ nĩ ndahonokire ngakua mbaimbo na ibuku rĩa nyĩmbo cia kĩroho na nganjia kũina ũkinyũkia o kahora ngerekeire o matu-inĩ na nĩ njũĩ nĩ ngakinya ngahurũka itanahurũka ngaigua chua rũhĩ iteke oi reke tũrĩmwo ũkĩgetwo nĩ mũhiki ndũgateng'ere niĩ ndanetirwo magambo ĩkoithio ndoi njĩteirwo mbate rũci kũrĩa rũmenye ngĩigua mauga Simon ũyũ ĩreke tũrĩmwo njĩteirwo mbate rũci kũrĩa rũmenye ngĩigua mauga Simon ũyũ ĩreke tũrĩmwo haro aya gũtirĩ ngui ĩkũgaga ĩiyĩte nyama gũtirĩ ngũkũ ĩkũgaga ĩthiĩte ũgeni gũtirĩ ngũkũ ĩkũgaga ĩthiĩte ũthoni nĩ ndanogithio magambo ngahũrwo mbara na ndirĩ ndaiamũka wene ĩno kũbutinwo ndirĩ ndaiamũka wene ĩno kũbitinwo bitina oi oi ũngĩgeterwo nĩ
ndateng'ere nĩ ndanoithio magambo ĩkoithio ndoi njĩtĩirwo patene wa ngũi kũrĩa rũmenye ngĩgua mauga Simon ũyũ ĩreke tũrĩmwo njĩtĩirwo patene rũci kũrĩa rũmenye ngĩgua mauga Simon ũyũ ĩreke tũrĩmwo haro yoi yoi reke tũrĩmwo ici nĩ igenyo cia Waing'a ndigagĩrĩrwo ndingĩtiga kĩondo nyũmba ĩkoe nyamĩkwa wona mũkawene mwega ndũkerirĩrie thiũthonde mũkaguo wega ĩ nĩ ũkũiganĩra we thiũmbe mũkaguo wega ĩ nĩ ũkũiganĩra wona kairĩtu gĩkĩrĩte cia mĩthece tũtũ tũhanaga ta karagwo na thutha na gatiragwa thiũgũrĩre mũkaguo cia mĩkang'e ũkũiganĩra ici nĩ igenyo cia Waing'a njigagĩrĩrwo ndingĩtiga kĩondo nyũmba ĩkoe nyamĩkwa wona mũkawene mwega ndũkerirĩrie thiũhumbe mũkaguo wega ĩ nĩ ũkũiganĩra thiũhumbe mũkaguo wega ĩ nĩ ũkũiganĩra na ngeithĩrio Jindi wa nduka harĩa Kanyanjara na njũgĩta wa Mwara Ozzy Ageto Prince Simon aka Wamo yagwa mahoya wakari na ndirege Mũndũ gwĩtwo Pareta wa Ng'oyo wa Kimani ndakwĩra nĩ njĩra rĩ o rĩngĩ wa ngari watu wanatoka Nairobi yes mamwandĩkĩre message arĩa maraima ũmũthĩ Hindere Mboka Apinduru yo ndĩraumũkana kĩndũ ĩtigĩtie kũhũta kũhũta Simon tamwĩre ndakũgeithia mimi gala konja kĩndũ yongagĩrĩrwo ndũrĩ wa mĩkora ĩkiuma ũgĩatũmĩkebe Apinduru kĩndũ gĩatũmĩkebe kamake irio ici cia kũpakwo na tũmĩkebe kamake ndũrĩ warĩa mboco cia kwa Jesi nĩkathĩa kwa Jesi ipakagwo na tũmĩkebe nĩ ndathiĩte no hĩndĩ itũ tũtiaheagwo ndakwĩra o rĩngĩ kũrĩa gwa Sokomurwa *292# kwĩna nduthi kwĩna smartphone kwĩna smart TV kwĩna gas cooker kwĩna borime ya thigũkũ na kwĩna shopping voucher ya mũigana wa ciringi 15,000 na ndagĩka nĩ nini mũno by the way ithaa rĩrĩ tũke nĩgetha tũkũnengererie indo ici na ndakwĩra ici nĩ imwe cia indo iria iraneanwo kũrĩa gwa Sokomurwa na kũingĩra thĩinĩ wa Sokomurwa nĩ ũhũthũ *292# twambe tũrĩhe mbirũ cigana ona nĩ tũgũcokereria wĩ mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 kana hihi mũrutwo wa college na no wende gũthomera kothi cia kũgacĩrithia mĩeke yaku ya kuona wĩra ũka Jordan College of Technology Thika ũthomere highly marketable short courses wone wĩra Kenya na nja wa Kenya no thome kothi ta certified nurse assistant kana caregiver computer packages ICDM graphics and design pastry and bakery sign language photography CCTV installation videography film production mobile phone repair na ingĩ nyingĩ January intake nĩrathiĩ na mbere tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0723 111 kana ũke campus itũ njerũ ya kisasa Jordan Towers Thika Town Jordan College of Technology Thika the leading TVET and medical institution in Kenya
nĩ ũrateo toro nĩ ngũngũni ũtukũ wothe ona kana kũgio nĩ nyenje thuya na tũtambi tũngĩ tũingĩ gwaku riko kĩhonia kĩrĩ haha Pambana 40WG kuma gwa Truvet Techno Systems Limited nĩ ndawa yũragaga tũtambi kaimana na nĩ njega makĩria guoka nĩ tũtambi tũrĩa tũtaiguaga ndawa tũtambi tũtingĩhitha gwaku mũciĩ rĩngĩ Pambana 40WG ĩtũrutaga kũrĩa guothe twehithĩte nyũmba-inĩ gwaku nĩ tũkĩgangara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ nĩ pilau kana nĩ wa gũtherũkio kana nĩ mũcere fry Jamii Pishori rice ũyũ nĩguo mũcere kuna ũkũrĩtio ũgathĩo no gekĩrĩrwo bagiti thaka mũno nĩ mũrĩmi mwenyewe direct kuma Mwea na rĩu ndeto njega ĩ haha thogora wa Jamii Pishori rice nĩ ũhũrĩtwo ithanwa thĩinĩ wa Naivas supermarket ciothe harĩa mũhuko wa kilo 5 ũrenderio na ciringi 999 handũ ha ciringi 1,450 ũkahonokia ciringi 451 kũmenya maya na mangĩ maingĩ megiĩ Jamii Pishori rice na ũrĩa ũngĩhotanĩra mĩkahũro ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ Wajideni nĩ mwĩharĩirie gũthiĩ kuona cũcũ ai nĩkĩ ithe wa Jideni ndũhorere we wĩ sawa niĩ ndĩharĩirie mũno ũmũthĩ tũraria rwĩmbo mĩthũrege ndare na ndũkariganĩrwo no tũrĩrũgama tuongerere maguta nĩkĩ Wajideni ũramaka ngari ĩno yakwa ndĩramĩkĩrire Exilium kuma gwa Total Energies Exilium ĩkũhotithagia gũthiĩ thabarĩ ndaya na rita o ĩmwe tu nayo engine yaku ĩgakorwo ĩbacĩrĩirwo o wega na kaĩ hau ĩ mbere hũthĩra Exilium ũmũthĩ maguta marĩa marahe ngari yaku kilomita makĩria thura Exilium kuma Total Energies maguta ma gĩkĩro kĩa igũrũ na maronekana betoro-inĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 50 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology we mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 no wende gũthomera kothi cia ũrigitani ũka Jordan College of Technology Thika gũkũ nĩ gũthomera kothi ta mortuary science certified nurse assistant kana caregiver orthopedic and trauma medicine perioperative theatre technology dental surgery assistance healthcare support community health biomedical engineering nutrition science laboratory na ingĩ nyingĩ twĩna rabu cia kĩrĩu na nĩ tũnyitanĩre na thibitarĩ iria itongoretie Kenya nĩgetha arutwo aitũ magĩe na experience January intake nĩ rathiĩ na mbere tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0723 111 kana ũke campus itũ njerũ ya kisasa Jordan Towers Thika Town Jordan College of Technology Thika the leading TVET and medical institution in Kenya. Happy holiday! Kĩgongona kĩrĩa kĩa Nuhu gĩakenirie Ngai arĩ igũrũ gĩkĩnina gĩkuũ na kĩrumi amũkĩra gĩkĩ gĩakwa kĩgongona kĩrĩa kĩa Nuhu gĩakenirie Ngai arĩ igũrũ gĩkĩnina gĩkuũ na kĩrumi amũkĩra gĩkĩ gĩakwa amũkĩra kĩgongona nĩ kĩa ruo ndakũrehera ũnjehererie kĩrumi njehereria gĩconoko njehereria kĩrumi na gĩconoko mũciĩ wakwa nĩ wagĩte thayũ ndũragana kĩrĩro kĩnene ngoria mwathani nĩ atĩa ndekire amũkĩra gĩkĩ gĩakwa mũciĩ wakwa nĩ wagĩte thayũ ndũragana kĩrĩro kĩnene ngoria mwathani nĩ atĩa ndekire amũkĩra gĩkĩ gĩakwa amũkĩra kĩgongona
nikiaruo ndakurehera unjehererie kirumi njehereria giconoko kuria wa Texas Butchery ngaithania Boroti Gosheni Mokorino wa Sabezi onawe ngaithaniria Gosheni nogaithia Titus Wankasi muno cioneki ciakwa nĩ ciahukire indo ciakwa cithekagĩrĩra ngoria Mwathani nĩ atĩa ndekire amũkĩra gĩkĩ gĩakwa indo ciakwa cithekagĩrĩra amũkĩra gĩkĩ gĩakwa amũkĩra kĩgongona nĩkĩaruo ndakũrehera unjehereria kirumi njehereria giconoko oh hallelujah kigongona gikindungataga kiri maithori maingi Mwathani ndahoya ndundirire githithi amũkĩra gĩkĩ gĩakwa kĩgongona gĩkĩndungataga kĩrĩ maithori maingĩ Mwathani ndahoya ũndirĩre gĩthithi amũkĩra gĩkĩ gĩakwa kĩgongona nĩ kĩaruo kĩgongona nĩ gĩakie ũnjehererie kĩrumi njehereria giconoko oya igongona rĩakwa Baba oya igongona rĩakwa Jesu oya igongona rĩakwa Baba oya igongona rĩakwa Jesu mundu gwitwo D wa Citrus ageitheke muno na mundu gwitwo ni D wa Citrus Chris wa Neuromenye na mwaniki wa Makirini na mundu gwitwo Karis wa Vista Karis wa Vista mundu gwitwo Joel Mushebe mundu gwitwo CK mwenecio wa Mashado mwenecio ni ndu besa ebia aya tuwe mutaratara wa omothe asante sana na nĩngũriganĩrwo atĩrĩrĩ kũrĩa Rironi twĩna kĩeha tondũ Mr John Muchora Gĩtaũ ũĩkaine ta Kasifa aumire kwao nena mĩaka 40 aumire kwao Sunday na ndarĩ acoka kuoneka rĩngĩ aumire ũguo na magũrũ akĩhũrĩrwo thimũ akĩra mũtumia reke njũke na akoragwo carpenter hau Rironi na hĩndĩ ya mũico nĩkire Sunday ĩno ĩrarĩ kuoya mweri 7 ũguo rĩu mũndũ ũngĩkorwo amuonete John Muchora kana ũkorwo wĩ harĩa ũrĩ ukorwo ni ũranjigua John Muchora andũ anyu a Rironi nĩ marakũbatara mũno wĩyumĩrie harĩa ũrĩ na Ngai akĩmũgitĩre harĩa arĩ asante sana rĩu rĩ ni ndauma haha rĩ ndathi harĩa the ni urumenye ndakũrire koragwo harĩa handũ hetagwo Gacarage umĩte na Ndenderũ ũgĩthiĩ na Rwaka nĩ exit ya mbere ona umĩte Rwaka ũgĩthire Muru rĩ kana ũgĩthiĩ Ndenderũ nĩ exit ya mbere hau niho ningithagia rwĩmbo muthenya wa Juma na wa Kiumia ũguo ũmũthĩ na rũciũ ndĩ hau na ũmũthĩ kwĩna rwĩmbo runene mũno tondũ ũmũthĩ nĩguo ndĩrathi kũbunja rekondi yakwa hĩndĩ ndainĩte mathaa 7 itagũkunda maĩ na itakũrũgama itakũhurũka ũmũthĩ ndĩrathi kũmĩbunja na ithaa rĩmwe ndĩraina mathaa 8 ũmũthĩ rĩu tiga ũcio ũrahagaga mũtĩ rĩu niĩ nĩ kũina itakũrũgama mathaa 8 ũmũthĩ ndĩrahaga ngita ndĩramĩhagi mathaa 8 andũ arĩ Muru andũ a Rwaka andũ a Ndenderũ andũ a Wangigi othe mũke tafadhali mũkĩnyitĩre mũkĩngundie tũmaĩ tondũ ngũkorwo ndĩna ngita na microphone gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ngũkorwo ngĩhutia na moko asante na rũciũ naguo kĩgoco kĩanjie thaa 1
o nginya mandi rucini. Asante. Oguo karibuni sana ni rumenye. Thank you so much mudogo to Prince Saimo. Ndona ithio twina anti haha ri. Mwathie ku. Twathie na Ivasha na team Reremboka. Mucemanio wa kuhinga mwaka. Kuri na Ivasha. Ona rucio no ugerere hau. Rucio no ugerere hau. Ni okay uringithie cigana ona. Ngatho cia mwanya muno muthikiriria Kameme Kayuka muingi gutwara na ithio kumarira cihandire thaa 4 na riu cirorete kwihanda thaa 8. Mundu gwitwa Gathuki Modo na DJ J ni maraingira na maroka mena indo nyingi kiondo kiembe-baine mena ma TV mena ma gas cooker mena buri mena nduthi kure gwa soko Murwa. Ingira kuo ororu wigurire kirio kwenda na thogora uria munini muno mutari waiguikana. Niguo. Bye bye. Tunane hende ngina Ngai akurathime muno na kire wirirĩirie akuhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tukoiga amen. Fahari Homes Kenya mena